ni ceceni ya Inoro TV. Shokiri garo cia mwanya ota mutugo muthenya uyu wa keri muthenya wa tafarira ya uge waku ire ukinyagira muthenya au kiumia kuma Jumatatu kinya muthenya wa Jumaa no muthenya wa keri ni maundu maria mothe mahutanetie na biashara wonjoria magoti na maria mothe mahutanetie na umuriki wa shiringi neri enge obui wa macharia ni acokereirie karibu sana ngatho muno nagio muno ni gukorwo gucokereria he gutirari kwego tari kureke njuge okay nego kwira tukirikiria ari mundu urahureire no nake aranjira oguo wanjira na tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu onokorwo ndirari kumbiroreri wa Inoro TV ni arakorirwo agigitwarana nawe na kunyitanira nawe gutigirira ati maundu ni makorwo magikara ota uria magirire na muthenya wa umuthi mucoki tukiringithania na mwaka muhituku maundu maria makonika ihinda-ini tarire na nirio kwari muno no horo wigi majenzi retagwo ihinda ria jenzi riria magikorirwo magitabania mirurungano o nginyagia magikorwo makiingira bunge-ini ya bururi na gitumi kinene ni kuregana na watho wa kigina wa mwaka ucio ni tondu wa maundu maingi maria maugaga ni makuhinyiriria mu Kenya no muthenya wa umuthi maundu ni ngurani mendekiria maria mahenetwo mawatho wa kigina ni marathi na mbere na kwariririo no na gutuika thirikari ikiugite ndiongereire magoti na gikiro kinene tukiringithania na mwaka muhituku no kuri na makinya matiganite maria thirikari igitacukitie gugitigirira ati ona thengia wa gukorwo gutire na maundu maingi maria irauga yongereire kuri ona honge itiganite iri ikihutitio na kunyihirio mbeca iria cikikireirwo kiwatho-ini wa kigina wa mwaka uyu wa 2025 mwaka wa 2026 no uone kuga ati muthenya wa umuthi iyo niyo ndereti iria tugukorwo tugitwarithia na mbere na agenitu aria mekinyite thiini wa studio citu turi na onjoria turi na ataramu a megie kana turi na ataramu a kigina guku bururi-ini noho we mwiroreri wa Inoro TV ukorwo gitwira hihi kana we ni urakorirwo kiyumiria kuheana mawoni maku na kana hihi ni urona ta maundu maria mothe a Kenya maragikorwo magitariria marenda makinyanirio watho-ini uyu wa kigina kana hihi ni magwikorwo kana ni urona ta magukorwo magikinyanirio ririkana no wacemania na andiki aitu a mohoro aria mari matura-ini no ukorwo ugikiaraniria nao na nigetha gwitigirira ati onawe ni wagikorwo ugituhe uge waku wigi ndereti no oho no ukorwo ugitwirorera kuhitukira Inoro TV na njira ya mwoko mukuhitukira kuri YouTube ona kuo twikuo na no turi kuhitukira namba itu ya ndumiriri nguhigire inya inyanya inyanya tuna kamweke tugithii na mbere na nginya tukirikiria nituko tukirongoreria imwe cia ndumiriri iria ukorwo ututumeire no kwa ihinda riri mucoki abe tumenyithie mohoro maria tukuhaririirie ni njitagwo wa Bui wa Macharia ritwane gukwira twari mukiro ndo wa studio Nitakumbuki wa mushoki riu na njira nguhe tukumenyithia mohoro maria turi na monegera tucoke tuko tukirika thini wa ndereti itu muthenya wa umuthi President William Ruto augete bururi-ini utacukitie makinya magoro na mafata hari gukuria utonga wa bururi na makiria hari kuongerera umithio wa migunda guku bururi-ini akiaria kana athiite na mbere na kuheana ndumiriri na mucemanio-ini wake na gikundi kia aini kuria thingire-ini wa Iregi kaunti-ini ya Nairobi kuria president oho atugiritie mubango wa waki wa nyumba cia thogora wa thi oro hamwe na kwagirithia ikiro cia ugima wa mwiri aini nao ni magathiririe thirikari na makinya maria itacukitie kugitera aini na nginya ihoto ciao. But you know the good news, friends, is that those decisions we made as a country to stop Kenya from defaulting, today we are reaping the benefit. Ile inflation ilikuwa 9.6, sasa iko 3.8. Ile dollar tulikuwa naye ya foreign exchange ilikuwa between 5 and 6
billion, we now have $10.3 billion. Housing is going to change this country. Na mutakuja kuniamini. Ukiona ile kazi inaendelea sahihi hapa Nairobi. Hapa Nairobi tunajenga nyumba 60,000. Kenya mzima saa hizi tumefikisha manyumba 150,000. Before the end of this year tutakuwa tumefikisha 200,000. IMF imetangaza, sio William Ruto, IMF imetangaza ya kwamba Kenya has moved from being number 8 largest economy in Africa, it has moved to number 6. Kogene kwa thirikari nerekereirie ciringi bilioni 3.5 iria mbeca cia kurucia na ciandigwa na aria ahatiririku muno iria itanyitwo gukorwo igikinyira andu matanyiheire milioni 1.7 rungu rwa mubango uikaine ta Inua Jamii. Uhoro uyu urekereirio ni mwaria wa thirikari Isaac Mwaura hĩndĩ icera riake mwena wa gĩcũa-inĩ kuria ugite thirikari ni ihotorete gukorwo ikianjĩrĩria na gukinyanĩria tabarĩra cia uthii wa na mbere iria yanjĩrĩirie. Hamwe na maya, Mwaura ni orotete ateti aria augite maragayũkania mũingĩ na mithingi ya gĩkabira kiuga ni ugwati kũrĩ bũrũri. Nafikiri propaganda zimekuwa nyingi na ni vizuri tuweze kusisitizie msimamo wa serikali, na tutaendelea kujenga ile poti ili watu wa hapa waweze kufaidika. Na ikumbukwe hivi, wakati tulipoingia katika hii serikali, shehena zote zilikuwa zinasheheniwa zinapelekwa kule Nairobi, ile dry port. Lakini Mheshimiwa Rais William Ruto akatoa kauli kwamba biashara yote irudishwe hapa Mombasa. Imewafaidi watu, hajawafaidi? Imewafaidi watu wengi sana. Kwa nini basi tunafanya ile? Kwa sababu tunajua kwamba uchumi huu ni wa maana sana. Na mambo kama hayo hawezi yakatendeka tukiwa na yule waziri ambaye ametoka eneo hili, ambaye anahusika sana na mambo ya kibaharia na kadhalika na mambo kama hayo. Kwa hiyo tafadhali tunataka kuwaomba, we really want to tell our political competitors and detractors that it is important to put the record straight and not just to incite Kenyans just because you want to claim a political mileage. Na kemobunge wa Manyata Gitonga Mukunji ni agithitie kene ndumiriri ya munene wa borithi Douglas Kanja iguru ria njuragano ya Albert Ojwang uria urakuireire moko-ini ma maabitha a borithi ari ceceni-ini ya Central County ya Nairobi. Akiaria thoko-ini ya Embu, Mukunji ni acakaite ni ngero iria iratungio a Kenya ni maabitha a borithi, akiuria uthuthuria wa naihenya na murikiru utafanio na ekwirwo aria mekunyitikana na mahitia matashukirio makenya ma kiwatho. Oho ni okirire mutongoria wa bũrũri President William Ruto ni kiria augite ni gutwarithia na mbere wathani wa njuragano kuri andu ethi aria mataranyita thirikari baru. Wanakufa lakini wanatoa statement za madharau. Ndio walijua, walijikidnap, sijui walifanya. Shame on you, and you need to know the security forces of this country zinafaa kuwa zinatunza watu wetu, lakini si kwa dhulumu. Hatuwezi kuwa tunasema tuko na police service ambayo kitu ya kwanza kufanya ni kudhulumu wale watu wana criticize serikali. Mimi nataka kuambia rais wetu, kama umetoka na kuwa commander in chief of the armed forces, tafadhali wewe resign. Hau nĩho tũkinyia mũthia mohoro maitũ na njĩra nguhĩ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra wa mbere mendekithia mawatho wa kĩgĩna marĩa matamanĩtio ma mwaka ũyũ. Ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mũthia ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩarĩrio kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Ningĩ makĩria ũguo, kiumia oro gĩkĩ nĩrĩo minista wa kĩgĩna John Mbadi atanyĩtwo gũkorwo agĩthoma bajeti ya bũrũri ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna ya mũigana wa ciringi trilioni 4.24. Macio mothe nĩtũkorwo tũkĩrikĩra thĩinĩ wamo thĩinĩ wa uge waku. Koguo itekũrĩa marĩu kwa ihinda rĩrĩ, gũkiũmũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui nĩgetha atũkũrithie ndereti itũ ũmũthĩ.
Nĩ ngatho mũno Mũchoki, na togo wakorwo ũkiuga nĩ atĩ mũthenya wa kana nĩrĩo bũrũri wothe kana maitho mothe magakorwo merekeirio mbunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa bajeti ya mwaka ũyũ ĩtanyĩtwo gũgakorwo ĩgĩtemanio, na koguo Akenya marĩ na matanya matiganĩte megiĩ bajeti ĩno makĩria mũno mahinda-inĩ maya. Thogora wa mũtũrĩre ũrathiĩ na mbere na gũkorwo wambatĩrĩte, aingĩ magĩtetwo na mawĩra gũtirĩ, na koguo mũthenya ũcio wa kana Akenya othe magagĩkorwo magĩetereire kuona uria maundu magĩikaire mwena ũcio. Na ithuĩ gũkũ kwa Inoro TV tugakũhe mweke ũcio wa gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na gũtũhe matanya maku. Ririkana no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 2288 no ũkorwo ũgĩtwĩra mamwe ma matanya maku kana matanya marĩa ũrĩ namo igũrũ rĩgiĩ bajeti ya mwaka ũyũ. Na ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ tutigũkorwo tũgĩtwarithia ndereti ĩno tũrĩ waika, nĩ tondũ ageni aitũ nĩ marĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa no gwĩtwo Charles Gĩchĩra na ũrĩa nĩ chairman wa atwarithia a nduthi gũkũ bũrũri-inĩ, na no tũgũkorwo na Grace Wambere ũrĩa ũtakinyĩte kwa ihinda rĩrĩ no nĩ egũgĩkorwo agĩkorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ thutha wa ihinda rĩtakĩrĩ kũraihu. Na karibu sana thĩinĩ wa studio citũ mũndũ gwĩtwo Gĩchĩra, na no nyende wambe ũtwĩre hihi nĩ weyumĩrĩrie kũheana mawoni maku kana nĩ wagĩire na mweke ũcio wa gũkorwo ũkĩheana mawoni maku? Thengi mũno. Ndwambere nĩmbegeithia twarithia bodaboda thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona atongoria tũtongoragia hamwe nao, na njuge atĩ ithuĩ nĩtweyumĩririe tondũ nĩtwandĩkĩte marũa parliament nĩgetha tũheo kamweke ga gũthiĩ kũruta mawoni maitũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ budget, na nĩtwaheirwo kamweke kau na tũgĩthiĩ tũkĩheana mawoni maitũ. Hamwe na maundu maria mwakorirwo mũkĩendekithia kana maundu maria mũrenda marorwo mũno thĩinĩ wa budget ĩno nĩ ta marĩkũ mũrĩ ta atwarithia nduthi? Ũndũ wa mbere nĩ twarĩ na mendekithia ma business law, nĩ ũndũ wa kũhĩtũkĩra lenders arĩa makoretwo magĩkombera andũ aitũ nduthi na magakorwo makĩmekĩrĩra interest ya igũrũ mũno. Na ũndũ ũcio nĩ twakoretwo tũkĩlalamika mũno na tũgĩtwara mbunge ta Kenya Boda Boda Association, na mbunge ĩgĩtũthikĩrĩria na tũgĩtwo thĩinĩ wa public participation na tũkĩendekithia mendekithia maitũ. Na in fact thĩinĩ wa mendekithia macio nĩ ndĩracokire kũmona thĩinĩ wa finance bill proposal, na ũndũ ũcio ũrangenia mũno tondũ ndĩronire ũrĩa twendekithĩtie ũkorwo lenders maregirĩtwo na microfinance maregirĩtwo. Ũndũ ũcio nĩ ndĩronire rĩu nĩ wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa bill, na tarĩ ithuĩ no tũkeganĩra ũhoro ũcio mũno tondũ nĩ kũhotithia anake aitũ matige gũchanjwo interest ya igũrũ mũno hĩndĩ ĩrĩa marakomba nduthi ciao. Ũngĩringithania na rĩu thaa ici ũrĩa kũrĩ atĩ ta nduthi icio irekire cia climate change cia thitima, ũrakora nduthi mwanake ararĩha almost 1 million nduthi ĩmwe. Na mathabu macio mũndũ angĩaga kũmeka wega no one ta ndĩragweta figa itarĩ ho, but ũgĩka mathabu wega kahoro atĩ nduthi ararĩha ngiri 30 deposit gacoka arĩha ciringi 367 o mũthenya ha mĩaka ĩrĩ, that is almost 740 days. Ũkona nĩ ngiri 500. Ngiri icio 500 nduthi ĩyo araswap ciringi 265 daily, maita merĩ daily. Uguo ni 500 almost 530 per 520. No korwo gĩtwĩra gũswap nĩ gwĩkate. Swapping ni betri ĩyo rĩ enderio nduthi ĩyo betri ti yake. Betri ĩyo ni ya kambuni yene kwendia nduthi. Uguo yathira mwaki rĩ nĩ abatie athiĩ thĩinĩ wa gĩtuo kĩao gĩa gũchanji nduthi icio, athiĩ atige ĩyo ekĩrĩrwo ĩngĩ ĩrĩa ĩna mwaki mũihũru. Language tũhũthagĩra swapping. Rĩu akoraga tondũ nduthi icio cia irathi kilomita 75 to 85 thĩinĩ wa betri ĩmwe rĩ, na rider nĩ ekũthakĩra kilomita almost 150 per day nĩgetha akĩhote gũthondeka kĩndũ nginya kũrĩha nduthi ciringi 600. Ũguo no acwapire maita merĩ mũthenya, icio ciringi 500. Ũguo ũngĩtara 500 na 600 mwaka mũndũ ũcio arĩha almost 1 million nduthi ĩmwe. Ũguo rĩu ũndũ ũcio ũgĩtwĩkĩra kĩeha na tũkĩgĩa na mendekithia kũrĩa bunge through committee ya finance yatagwo nĩ Kimani Kuria, na tũkĩheo kahinda tũkĩarĩrĩria na tũkĩmera magerie kũregulate lenders na microfinance. Ũndũ ũcio tũrona wĩ thĩinĩ wa bill, na ũcio nĩ ũndũ tweganĩra thaa ici. Tukeganĩra ũndũ ũcio tondũ anake nĩ mekũhota kũgĩa na nduthi ciao rĩu gũtarĩ na ũhoro wĩgiĩ kũhinyĩrĩrio mũno ũhoro wa interest.
nduthi urario horo wacio cia thitima ni imwe cia nduthi iria igukorwo ikihutio muno budget-ini ya mwaka uyu ni tondu ni igukorwo ikiongererwo hari igoti riria irekirirwo uguo ni kuga mundu uria wagura nduthi iyo riu arimiguraga na mbeca cigana turaregera Thursday undu wa mbere turaregera Thursday budget igithi guthomwo ikorwo igiconsider muno mutwarithia wa nduthi na tondu ririkane nginya hindi ire ngiturigete na handu igire thirikari no ni itu thirikari no ni ithu twamiambire ni a mundu wa bodaboda na mama boga uguo ni turerigirira ati budget ino igithi guthomo ya 4.24 trillion tuko consider to muno thiini wa budget iyo na reke ngwire ni turakenera Ngai hindi anjiriga haha ndanegenire muno ni tondu wigie empowerment cia koretwo igithi na mbere hindi iyo ugakoraga tari wanake akure gwitu Embu maheirwo almost 15 million na mbeca icio gutikindu mekite nacio nginya thaa ici cirio siasa naona siasa-ini sina siasa hana mbeca cieho no rori nyitetwo ni county uguo itira makinyira na ndanegerine muno hindi yengi na ngagoca Ngai tondu wa Inoro TV tondu inegere riakwa riakinyire thirikari na ngiuga ni tuucicwo thiini wa mibango iyo na the previous ukiria nyamu yo gwitwo empowerment iria irigite kule Vihiga County ni turetira muno tondu ndandikire Deputy President Professor Kidiki na tukiugora turendekithia empowerment icio ikorwo igithi na mbere sakuyo yaheo milioni kenda tondu mahiro milioni kenda riu thaici twina program ya kumakira manyumba tomena mugunda wa eka 3 uguo ni gutwagerie kuga atiri thirikari ni tiketu kuhe andu mbeca cikaingira siasa-ini reke empowerment ino ona yakorwo ni empowerment irateithia mundu wa bodaboda ria munini uguo na budget ino twirigeire muthenya wa Thursday reke ko ni budget ikuhutie mundu wa bodaboda kuria thi gutiga kona ciugo nyingi na ciugo njega no hathingira uri wakora gutire na wira wi umwe wa andu aria maraigua kahita magereire muno uhoro budget ino na no nyende ukorwo gitwira ukiringithania na mwaka muhituku ni tuwe uria maundu maikarire ni tondu wa watho ucio wa kigina ni maundu mariku ungiuga ihinda-ini riri ni mahorohetio kuri mundu wa nduthi na mama mboga ri urakiuga nio makiambire thirikari ino undu wa mbere policy yarikia guthondekwo atu ko affectaga andu hindi ira kutuika implemented na budget ya hindi ino yatuhinyiririe muno na kia tumire budget yetu hinyiririe ni tondu uhoro wa spare part kana uhoro wa tax ni wathire iguru muno na spare part ikiongererwo ona nduthi icio ikiongererwo maundu mau tukoretwo tukinegena ni ndu wa budget iri yathometwo hindi iyo budget iyo ni yatu affectire handu hanene muno na ni kiru turerigirira ati budget ino nathomwo muthenya wa Thursday magoti macokia the hanini alafu riu ningi lenders na microfinance maregiretwo at least anakeitu mahote ku benefit thiini wa uhoro ni wigi manyumba na ndu cio ngereke ngwira uhoro wa manyumba maya mathirikari ona korwo thirikari ndikiwakagi na individual institutions but riu ora ndoiga na ngacokera ati thirikari ni twamiambire ni tubati ukona ni ngoretwo ngenegena uhoro ucio muno nginya gwe munene wa bururi ni tu consider uhoro wa manyumba maya matie ko tari manyumba maitonga na tukirago ni manyumba ma andu anini na kungikire moguo ri ithu tuna program citu cia manyumba ni tuheo support ni thirikari nigetha andu itu ri ona omeganire kuma thiini wa rent mako makiuni nyumba ciao na ndoci ni gukuria bururi akengwire wona kwagia na circulation ya mbeca thiini wa bururi ri economy no turatinda tukiuga uhoro wayo na no kumefeel ako mbeca ni na circulate na ugakoraga ati ona ko ni gutinio tax base income yaku ni nene uguo no getinio ndura feel thikari ne wakita ngai abaga gukunengera ciringi 100 akwira utege gicunjĩ gĩa 10 ya 10% already we na 100 ona ka wagia ngiri ni uka exactly riu thirikari ri ni waki uguo make sure tuna bia muhuko macoke matwetie tax macoke matwetie aha mbere ya tuthiete muno ri ndenda twambe tuthie mwena uria ungi wi mucoki ni tondu ari na ataramu megie kigina guku bururi-ini na no nyende hi mucoki ngikurehe mwena ucio mwambe mukorwo mugituthathaurira makiria turaririria uhoro wa budget igana atia ya mwaka uyu na hihi ni maundu mariku maria tungiuga ni mahutitio na mangi matihutitio mwaro muni waku mucoki
Rĩngĩ mũno wa Mbui na mũkĩro ũyũ wa studio toguo agĩtarĩria na ithuĩ twĩ na ataramu a ũhũthĩri wa mbeca na nginya ũgayania wa mbeca gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũgĩthiĩ na mbere na gwĩthũrima bajeti na maũndũ marĩa mothe mahutanĩtie na bajeti iria itanyĩtwo gũkorwo igĩthomwo mũthenya wa aramithi mathaa ma mĩaraho nĩ minista wa kĩgĩna. Ririkana bajeti ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna, thirikari itanyĩte kuongania magoti ma mũigana wa ciringi trilioni 3.3 rĩa rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA rwakorwo rũkĩheo matanya ma ũngania wa magoti rũtikoretwo rũgĩkinyanĩria matanya macio. Ta mwaka mũhĩtũku matanya nĩ macenjirio maita marakinya oro merĩ, koguo rita rĩrĩ tũgĩeterera tuona ĩkorwo matanya maya nĩ kuongererwo mongereirwo na makĩria nĩ megũkinyanĩra. No mbere ya tũthiĩte na mbere Kenya mbe ngũmenyithania na ageni arĩa ndĩnao mũkĩro ũyũ wa studio ũrĩa tũriganĩtie nake mwena wa ũrĩo na nĩ gatagatĩ gaitũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Robert Muraya. Karibu sana. Thank you. Robert Muraya nĩ mũtaaramu wa mahũthĩro ma mbeca kana twĩtaga na gĩthũngũ ũmenyo wa mahũthĩri ma mbeca kana financial literacy. Karibu sana. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u Meiri, nake nĩ mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri. Karibuni sana. Thank you. Thank you mũno. Bwana Meiri, ngwanjie nawe na ngwanjie na kaũndũ kau ndakorwo ngĩgweta tũgĩũka mũkĩro ũyũ ũhoro wĩgiĩ itanya ritũ rĩa ũngania wa magoti. Rũhonge rũu rwa KRA rũtikoretwo rũgĩkinya target ciaruo, ti tondũ andũ matirarĩha magoti, arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩha magoti nĩ mararĩho na gũtuĩka hakĩrĩ gĩcunjĩ mũno makĩria mwena wa informal sector matakoretwo makĩrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. No nĩkĩ thirikari ĩngĩka nĩgetha ĩgerie gũkuhĩrĩria itanya rĩrĩ kana target ĩno ya ũngania wa magoti, tondũ twakĩaga kũngania magoti gũtirĩ ũthii wa na mbere tũkuona? Thengiũ mũno bwana Muchoki na athikĩrĩria aitũ na andũ arĩa tũkĩrĩa gũkũ panel ĩno nĩgetha tũgerie gũthomithia a Kenya ũhoro wĩgiĩ economy rĩrĩa bũrũri ũyũ witũ. Njuge njĩtagwo Ndung'u Meiri na nyumĩte mwena wa Murang'a County, Kĩgumo constituency, ward ĩtagwo Kĩgumo ward, na njuge ndĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ andũ arĩa magĩthomete university degree ĩgiĩ maũndũ ma economics, finance na accounting, ũhoro wa mathabu, na nĩkĩo nĩtũgeragia gũka gũthathaũra maũndũ maya nĩgetha ona maitũ me kũrĩa gĩcagi maigua bajeti tũkageria kũmahũthĩria bajeti nĩkĩ, nĩgetha mũtũrĩre rĩrĩa raritũha makamenya kũraritũha nĩkĩ, makamenya harĩa atongoria marabacia wĩra ũrĩa mahetwo, nĩgetha ona makĩmake decision cia gũthiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ magĩka gĩthurano magakorwo mena information kana mena ũgĩ ũrĩa ũngĩtũma mahote gwĩka decision iria ciagĩrĩire. Njuge kĩũria kĩu wanjũria Muchoki nĩ kĩũria kĩega, na kĩũria kĩu wanjũria nĩkĩ thirikari ĩngĩka ĩhote gũkuhĩrĩria kuoya mbeca iria ĩrabatara kana iria ĩkoragwo ĩtanyĩte. Kĩũria kĩu ngũgũcokeria na njĩra hũthũ, ngwĩre nĩgetha yende gũkinyia mbeca icio yendaga gũkorwo ĩkĩenda gũkinyia rĩ, ĩrogote magoti rĩ, ĩkĩrĩte mbeca cigana kũrĩa ĩrenda gũcoka ĩgĩe na returns. Tondũ rĩu rĩ, oria ng'ombe ĩno rĩ ĩtagwo Kenya economy rĩ, thirikari ĩna thĩna, ng'ombe ĩno ndĩramĩhe magoti marĩa yagĩrĩirwo nĩ kuona. Nĩ ta ng'ombe wĩna ng'ombe nĩ ũrenda kũmĩkama ĩkinyie rita 20 ongwe rĩ marita ĩmwe. Ona handũ ha gũthiĩ gwetha ndagĩtarĩ rĩ wa ng'ombe rĩ, ng'ombe ĩno ĩrutaga iria nĩ ũndũ wa kũgeithia ndagĩtarĩ wa ng'ombe kana nĩ irio mĩheaga. Ũrabatara ng'ombe ĩyo ũthiĩ mũgũnda ũmĩtuĩre thara ũmĩrehere burani ĩrĩe, ona ndũgatinde ũkĩhoya kuma hau na ndũgethe ndagĩtarĩ wa ng'ombe. Ng'ombe ĩyo wathiĩ na gĩtoo harĩa rungu rĩ, ũgũkama wathiĩ kwehera ĩgakwĩra ũrũgame hau ũmĩkame rĩngĩ. Noguo nĩguo thirikari ya bũrũri wa Kenya yagĩrĩirwo nĩ kuoya economy. Tũgeretie mũno kũmatarĩria tondũ economy rĩa Kenya rĩtingĩkũrio nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ magĩthiũrũrũkio makĩheo nyamũ ndĩrona maheo handout makaheo tũindo gũkũ na kũrĩa ũtarĩ na mũbango wa mbeca icio. Ũrabatara ng'ombe ũmenye economy ĩrĩ ya Kenya. Mbeca ici tũrogotaga ciothe cia bũrũri wa Kenya inyitwo nĩ andũ mena ũgĩ wa gĩthomo gĩa economy. Meke atĩa? Mũmenye ng'ombe ĩno tondũ tũrenda ĩgatũhe mbeca, revenue ya mbeca ici rĩ, mwena ũyũ wa barabara tũgwĩkĩra mbeca cigana, na bara ĩno tũkĩmĩkĩra rĩ, tũratageti ĩthiĩ ĩkore arĩmi arĩkũ arĩa megũkũria economy rĩao nĩgetha mahote kũrĩha igoti. Tũkũruta mbeca ici tũcoke twĩkĩre mwena ũyũ twake damu ĩno nayo ĩgwĩka irrigation ĩigana atĩa, ya avocado, ya macadamia, ya kũrĩma horticulture mahũa marĩa marĩmagwo hĩndĩ ya Moi, ona makaga mũno hĩndĩ ya Moi nĩ kwarĩmagwo mahũa maingĩ gũkĩra ũmũthĩ marĩa tũngĩtwara thĩinĩ wa nja ya bũrũri ta mabũrũri ma Europe ta Germany na Netherlands na Switzerland tuone mbeca. Koguo kĩũria kĩu ndĩragũcokeria na njĩra hũthũ atĩrĩrĩ, thirikari ĩthikĩrĩirie rĩ na Kenya rĩ,
Aikori wenda gukama ng'ombe no ri ndumihe mahuti no mihe brand. Turi thirikari no ni heaga ng'ombe mahuti na brand. Aca. Na riu koguo kiuria kiu nikio thirikari irabatara kunyita twikuo tuthomete mathabu no tote kumateithia mangira tumateithie maundu ma economy tumwire atiriri hena budget irathondekwo tha ici ya 4.2 trillion thiini wa budget iyo ndiraiguire gutina mbeca cia kuriha cia kuhe ciana citu kuriha thukuru igeranio ndutire na mbeca cia BCG vaccination 4.2 billion twagite mbeca ici yo ri nigio 4.2 trillion ri twagite mbeca cia kugura igeranio cia ciana citu ri na githomo kiu umenya githomo ciana cia thoma igiaga na ugi wa thi yothe makahota gwika maundu mangi ka validation makompete na maburi maria mangi me Europe na America mugia guthomithia ciana ri uroiga tuture turehagirwo indo ciena validation riu gucokerie kiuria kiu giaku na njira ya economy ri bururi wagirwo ni ku invest kundu kuria project irega kindu gitagwo validation barabara ni ciekaga validation to ni kuhagiriria industries kindu gigwitwo infrastructure iria turekira damu ciekwo kuringana na mubango wikitwo kindu gitwetaga feasibility study thiini wa economy mwambe mwike research tuike mbeca ici ngiri milioni igiri haha ri tuiga mbeca bilioni 500 haha ri igutucokeria mbeca cigana njuge atiriri undu uria thirikari yambite igathukania biyo ng'ombe ka kindu gigikamo economy niguo kwa example imwe kwina nyumba irako cia affordable housing na guthi kwete example nigetha tunyitane wega nyumba ici cia kwa affordable housing ni irakuria private sector na gikiro kiigana atia ni ngwenda kuhe thirikari mwerekera na ndimere tondu nie ta ndungumirie nigwika kindu gitagwo forensic audit private sector cia bururi no nginya cikurio na mbeca iria thirikari irona kumana na magoti atia daikemo tuko tuyuka kuri were Kenya be duka kuri mundu gwitwo Muraya Murayo urita mutaramu wa mahuthiro ma mbeca ugirigithania ate mahuthiro maria mundu ahuthagira we mwene uria mundu ebangaga na uria bururi ukoragwo kibanga tondu tariu ngirora mathabu ma bururi na gicunje kinene ri gicunje kinene kirathi kuri mahuthiro na tukirigithania ni ndu cio na uria mutaraga andu ni ati mahuthiro maku ugathi wibangite o ati kamucara gaku gakiingira kana ni wira wandikitwo kana ni biashara urahura ndugakorage mbeca ciaku nyingi ciathie hari kuriha mathire na hari expenses ukagutigwo na kindu ungiigithia. Thank you Mr. Mushoki. Nigwenda kwariria muthikiriria wakwa na njokia ngatho ni tondu wakanya gaka gwakaraniria nake. Maundu ma budget me level ya bururi na level ya mundu wa kawaida. Na ni hakwa gwenda kwaria ni tondu wa mundu wa kawaida uria twitaga na economy micro level. Tondu ni kuri macro na micro. Na micro level ni we responsibility yaku we mu Kenya kumenya uria kwe manage ndigwiciria ni miaka iri kana 3 ona gutie mwaka gutege gwathomwo budget na miaka yothe budget ya na thomwo andu ni kunegena manegenaga ndanarikana mundu etagwo Masakaria kuri mundu etagwo Saitoti George na ni kuri mundu etagwo kuri ma ministers ya maingi nginya mwe etagwo Kimunya na igo ciothe kungiathomirwo ni kuonekaga andu ni maranegena no ni hari responsibility yaku ya mundu tuli tweciria tondu no kuragithie na mbere tutietiga kuria tutietiga kunywa na tutietiga gwika mara mekwa magiro ni gwikwo ri ni atia we mundu individual agiro ni gwika nikyo ngwaria umuthi maundu matatu kana mana mege mithingi miega yaku kwi manage tondu mathina no me tondu ni tukugia na cost of living iguthie negotiate unemployment ni kuigia kana ndukwaga mukwandikwo mawira ni gukuongerereka social security andu aria monaga tubeca ukuruini wao ni mekugia no hinyiririku Mr. Mirie ni agwete uhoro wa githomo kurituha tondu kihota kurituha no ni tukwaga gutura tondu ni kwarituha kiuria kiu ni twagirwo ni gwicokeria tuli enyewe tondu he kindu ndeciria gitagwo psychology ya uturo ya mbeca money psychology ya bururi ni kunidi kugia na shift nigetha tuhote gukopa ka tuhote kwimenyeria gucemania na mathina maria twacemania namo na tutuike hotani gari horo wa mithingi miega ya financial literacy yabagira na ku budget kinini kiri orona kuri mundu iganagwo ni 100 na kuri mundu taiganagwo ni milioni 1 kuri mundu iganagwo ni 5,000 na kuri mundu taiganagwo ni 50,000 kire gituaga cira ni uria meciria ma mundu matarie psychology ya mbeca yugaga atiriri no tuke wa guteithio ni kira kinini wina kio kana no gituike ga gukunyamaria kuringana na wendi waku kana na muoroto waku wa meciria ni ngiariria bururi ndiwire nigakinyite kahinda mathina twanaria uhoro wa matuko maingi jukumu yaku ni iriku
he maundu mana ma bata ma mbeca ku budget kuiga kigina ku invest na kurugamirira mathire na maundu macio mothe mokaga he mundu individual na kila mundu afangaga tikiri atari nakio mundu afangaga kire na Mr. Mushoki na budget ni kuga ni urabanga ati nindira kuona mbeca cigana ndiratarajia kuona mbeca cigana kahinda karia karoka na mbeca ta icio ndiraciuthira naki na itanya ria mbere riagirwo ni gukorwo riu Mr. Mushoki oiga uhoro wa kuhuthira savings ta expense yaku ya mbere hari ma expense maingi gicana ya gweta uhoro wa thirikari kurenga igicunje ona ndukirengere gicunje na gicunje kiu gikorwo ni kuiga kigina savings is safe he principle ithathatũ cia mbeca ya mbere ni ati uria mahũthĩro uria mbeca irongerereka ona he mundu individual ona tuonete thĩinĩ wa bũrũri noguo mabataro mongerereka gĩtagwo Parkinson's law ati rĩrĩa wĩna 10,000 no igano nĩ 10,000 no ona 20 icio 10 ciongerereka no gũcihũthĩra ke harĩ icio 20 ciongerereka 10 utangĩbanga gĩcunjĩ kĩacio gĩkorwo gĩkũiga kĩgĩna ũndũ wa kerĩ watho wa mbeca nĩ ati rĩrĩ ciumaga kũrĩa itarĩ igathi kũrĩa iria ingĩ irĩ na njĩra ĩngĩ the money from where it is scarce to where it is abundant na nĩ wega mũndũ kũmenya atĩrĩrĩ nĩgetha ngĩgĩe na mbeca rĩ as an individual kaba kwambĩrĩria gũsave nĩgetha ndĩcirũmĩrĩre tondũ makinya ma gũsave nĩ ta gacĩra mũndũ etamagĩra ga gũikũrũka kana gũtherera ta ũrĩa maĩ moimaga irĩma-inĩ kũrĩa gũtarĩ maĩ magathiĩ maĩ-inĩ kũrĩa marĩa mangĩ marĩ njĩra ĩmwe ya we kuma kĩrĩma-inĩ kũrĩa gũtarĩ maĩ ma mbeca na gũikũrũka ũtherere ũrete iria-inĩ kũrĩa kwĩna maĩ maingĩ nĩ gũsave ciringi 20 per day ko ni uhote ta ujugaga atiriri na riu ndikitekeria ngurange hanini ukiaria horo wa gusave ri ni gusave tucige bengi kana ni gusave haria igukorwo na umithio kwa muhiano kugura indo ta bonds na bills kana kuigithia hithiini wa sako macio ni makinyana ni njira tofauti cia gusave tugaga njira cia gusave no save na ndwetene twa andu maiga rungu rwa mattress kuria maciga rungu rwa mattress aria ngi ni meguciga thiini wa bengi iyo reta bonds ni ku invest ni kinya ria gatatu tondu no wa budget 10,000 ndirona ri 500 ni ngacigithia thutha wa miaka 3 ungisave 500 reke njurie ngucokerie kiuria kiu kuiga kigina ri to gukuringana na psychology yaku ya bia twagikorwo wi mundu wa kuhuthira ri ona ngine milioni imwe ndio no warutira ndu kuhuthira bia by the way to twaciario tugikora turahuthira ndio no akurutire Mushoki no mahuthiro mathina kuingia ni mathina ko tondu moka mathina ntamoka mundu aingiria mbeca muhuko moka marumanire makera cikera mundu huthira tu no mundu ina psychology njega ya mbeca nyambagiria kwira ona ikinjiraga huthire ni ndamenya wenye ni unyitirie rucio rwakwa mundu ina 20 no ateithĩke angĩkorwo psychology yake ya mbeca nĩ njega na behavior ciake nĩ njega na mundu ina 100 no akia no gĩtarĩ kwĩna research yekirwo Kenya gũkĩoneka andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 65 magĩkinyia mĩaka ĩyo ũmwe wao no egĩtonga ana mena wĩyathi wa mbeca ara 18 matirĩ maragĩa na wĩyathi wa mbeca na 49 metagagĩrĩra arĩa angĩ nĩgetha mamateithie nĩ omba woi ndũkariganĩrwo nĩ twacemania nawe agakwĩra na nĩtwathomaga nawe no ndũkandiganĩrwo ngĩrakagana thengi muno nawe ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitania na ithuĩ ririkana tukianjĩrĩria ntukurie ntuko tugutwara matũra-inĩ matiganĩte tunyitane na andiki aitũ a mohoro makianĩria na mũingĩ kuma icigo-inĩ itiganĩte kwa ihinda rĩrĩ tugutware kũrĩa mwena wa Molo tunyitanĩre na Joe Kimani akianĩria na mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu igũrũ rĩgiĩ matanya mao gĩthomo kiumia gĩkĩ tũrĩ Joel nĩ ngatho na nĩma ũranyamũkĩra kuma gũkũ mwena wa Moro na mũthenya wa ũmũthĩ tukĩrĩ mwena wa Gĩbunja barabara-inĩ nene ya kuma mwena wa Naikuru gũthiĩ Eldoret nĩyo Nakuru Eldoret Highway na ũmũthĩ ngwaranĩria na atwarithia a nduthi nĩgetha tũigue uge wao tũgĩkĩrora matanya mao megiĩ budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026 tũgĩkĩanjia nawe ũkĩanjia na rĩtwa rĩaku ũrorete harĩa korwo gĩtwĩra budget ĩno ĩrorete gũthomwo matanya maku nĩ marĩkũ ũrĩ namo hamaretwa njĩtagwo Joel Kimani wa Karanja gwitũ nĩ gũkũ Moro
na uhoro wa budget ya guthomo turona maica no guthii marathie marituhite ora tutirona undu ati ungioka ati hothahothie maundu tondu tariu ngoro ni mubunge wa gukure we niwe mwene uhoro wa budget na ndokaga ona gututhomithia atwire atiriri budget ino yugaga ona no gutwira atwiraga muhitukie budget tuone maundu mega na hihi muri tatwarithia nduthi ni gukoretwo na mathogora ma spare na indo ingi cia nduthi cia batirite ni muratanya ni gukorwo ikinyiha kana no mwende marore mathogora macio ithui no twende thirikari irore mathogora macio ma indo cia nduthi tondu tariu nduthi yathuka haha tuthia tukagura indo goro na ogoro ni maundu ta maya ma wiro na wekagia goro ithui no twende thirikari iturorere Ngatho reke njarie na muikari ungi korwo gitwira maritwa maku hi matanya maku megie budget iria irorete guthomwo ni mariko kwa maritwa jitagwo Joyfrey ni chairman wa stage na haha Kibuja ni woni wakwa tutiri ogi muno no tutiri akigu no indo ni icenjetie muno tondu ungirora icon ta space to cia nduthi tairi twaguraga 1,500 thaici tairi ni 3,500 ithui ndura tungihoya tafadhali budget ino iroka mugerie guturora mwena ni mwena wa maguta tatsireria gwicira tairi to ya moro erokire vetwa ine yu video ta gutara to ngera moro ha ida haja moro jo de kumi mo ni gite mima ndo batugera ku mweshimio witu uro budget ni magarie kurora mwana inchi wathi tiga ikuroria bia siasa ine ici cianyu na kuzurura bila break udura wagireire ni mwana inchi ateithio mwana inchi empower no tiguka gutuhe nduthi hatu na ciongina ni turemete na wira wa nduthi turaguona wa empower mwana inchi na njira eno ege aikone uri mitocio muhutha hothie tuhote kurima riu na ha forest kibuja tuheagwo migunda ya forest no tha icigina mugunda ucio wenye waheo dawa tugina kuhura ndungihota kuhura nundu uri miugite goro mwiroreri wa Inoro TV ucio ni uge wa atwarithia a nduthi haha Kibuja barabara-ini nene ya kuma Naikuru guthie mwena wa Eldoret na ni ndire no ndungi nguongerera guhundura mwaro na studio kuma guku mwena wa Kibuja Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona ni ngatho Kimani ni tondu wa gute uge wa ikari acio a Moro na tugacokia ngatho guku kwa Inoro TV mundu gwitwo Gicira no igwa aikari a kuria mwena wa Moro na no nyende okorwo gitutariria tiri mwe kana meri ni tukuru guku Inoro TV ni turi tafarira itagwo ngano cia nduthi na ni wiguaga muno maita maingi muno magikaya ni tondu wa gukorwo ati ona ni tondu wa barabara guthuka kwaga motungata mauthi wa na mbere matura-ini ona tutaingirite mwaka uyu wa 2025 ri no uge ni murakorirwo mukigunika na uhoro wigi uthii wa na mbere na ki ukiria budget ni ya mwaka muhituku thangi muno wa boy ndo abela nyambere na kuga ati budget ye irigite guthomwo ya mwaka muthiru kindu kia tungiwa tugunikite nakio ni uhoro wa bara tondu bara ni twakirwo bara matura matiganete thini wa bururi witu wa Kenya na undu ucio ni utuhotithagia kwigira kindu tondu hindi ria farasi ithuku nduthi no gwithukaga muno makiria but riu thina uria urariho thini wa budget iyo ni ati farasi irathondekirwo na magoti namo marongererwo riu akoraga nduthi iyo onako wakiwa ndirathuka but riu hindi ya guthi gwikira maguta na spare na maguta ni marongeirwo muno na kikiro kia iguru muno budget irathirire oguo wakorwo ni tari guita mwena uyu na gataha mwena uyu ungi but riu tureregera thini wa budget ino otore ngugite hau gabere ni ati maundu megie reke ngwira wa boy no kona taru mwathe muthuri wari hau mbere yakwa na au horo wa Michael na Michael ni ithuĩ rĩu ithuĩ twikuria thi na muthuri ucio ngine kwaritie horo wa ng'ombe uri ati ng'ombe wafati kumehekero nigetha iki atia wa boy thirikari ino empower otore ngugite hau gabere empower mundu ria munini ugempower andu milioni imwe makuhe ciringi 10 muthenya mwaka-ini ucio ni ukoragwo ta bilioni 18 makiria bilioni 18 uguo riu na budget ya turarereria ri ko thirikari no ni focus na maundu ma empowerment na empowerment titiria ciana guku gwitu ndikwenda gutereria muno ni tayari ndirone thutha mutheri ati anakigana rimo makaheo nduthi
kumite gwake atari na gya kuria agacoka na mutu mundu akaheo githei atekumenya kiria kare na kio school fees ya ciana agathi empowerment ya maundu mararehe mbeca cio kuria thiini wa bururi uko thirikari gibagaca na maundu ta macio ri ike empowerment ya ruta milioni 1 ri andu acio no metie igoti ria ciringi 10 muthenya ri mwako mona bilioni 18 ugu maundu maturaria ma budget ri ni ku empower andu makona mbeca muhuko otugugite hau afere na tukerigirira ati part of guthondekerwo bara reke otogu mwana ke ucio aria kuma moro nduthi citu nacio ningi irorwo tondu kira gatumire nduthi ci ko nyingi riu kinyete hakwe milioni 2.8 ri irorete guthikia 2.8 ri ni tondu president urari ku Mwai wa Kibaki hindi iyo ni agwithirie magoti uguo ri ni tugwithirio magoti ni tugwithirio mbei cia nduthi spare parts cia nduthi ni tondu nduthi cio uraciko ci nyingi na ciambi kuruta wira ri no ikurehe mbeca na no bururi naguo ukowe na mbeca at least una tukiaria horo wa economy ya bururi ri ni meko magicagira thiini wa economy iyo no indu ingi gia goro nduthi cio ituke maguta ni marongererwo ta budget ino ndirahofia muno na ndirahoya muno CS na tondu ni twakona ke muthenya wa thati urahofia niki ndiraofia tondu ndota mekuongerera maguta petrol na ninguhoya ndikikana no hate gucenjekia thaici no korwo ni kuhotekeke thirikari ndikongerere petrol tondu petrol iyo ni maundu mothe nginya indo iria turiaga irio icio turiaga ikuagwo na petrol maundu mothe ongerera petrol economy ya bururi ni ukuona ria guthie uru uguo ningi hoya korwo thirikari no nitikire abetie kuhutia haria mundu wa thi arokira tariu umenye kuhutia petrol ni kuhutia nda ya mutheni tondu umenye irio ni kugia goro mithire ni kugia goro ko ni guku bara-ini maundu mothe ma mundu wa kawaida ni mekugia goro uguo na kurogota target ya trillion icia ri 0.2 ri uguo na thina mo monena muno tondu andu mbeca mario ya magatwariro thirikari na matire nacio uguo macio maundu magogeria kurora ngona ati thiini wa sector ito ya nduthi maundu ta maguta maundu ta spare part ingigira raithi ona tukorwo tukichanjwo mbeca cia gucangira budget ya bururi ithu tikorwo twina thina na twina numbers bururi uyu witu andu boda ningi no tuhote guteithĩrĩria thirikari no kurogota magoti ucio ni uge wa mugeni uria turi nake thiini wa studio citu no kwa ihinda riri ndenda twambe tuthie kuria county-ini ya Kirinyaga tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Boni Thuku agituhe uge wa aikari acio wigie matanya maria makiri namo riri thirikari igitanyitwo gukorwo igitemania budget ya mwaka uyu. Boni wa Thuku angikorwo ni urajigwa hi no ututaririe aikari mwena ucio marauga atia? Boni angikorwo ni urajigwa hihi no nyende ukorwo gitutariria aikari a Kirinyaga marakorwo makiuga ati riri maragitania kwa mukira mwena wa studio togwa akorwo gitariria ni matwe county-ini ya Kirinyaga na muno makiria twe town-ini ya Kutus kuna tuko tukinyitanira na aikari gukoma kwa matutaririe matanya mao megie guthondeka kwa budget aukorwo mahana ati na ringi makorwo magithii na mbere na gutwira kuringana na marora uhoro wigie wothe wa budget makorwo magitanya kigikorwo gikinya kuona ati ihinda-ini riothe kuma riu budget riu ni gukorwo githomwo ni minister wa kigina na aikari nio makorwo magitariria matwire atiriri kuringana nao ri matanyite kithiini wa uthondeki wa budget twajiriria maritwa no twire kuringana nayo utanyite minister akorwo agithoma budget na utanyite kithiini wayo maritwa makwa njitagwo Paul Ngatia na ndutagira wira guku Kutus wa boda no nyende budget to consider especially andu aya mathi to consider maundu megie maguta na food staffs isuke tondo iguru muno ukigo horo igie maguta ukenda ringi gukorwo gugikwa atia ungenda minister akorwo agika atia akihutia horo igie maguta na ringi maguta mateithagiriria na njira iriku maguta no nyende taxes cia maguta inyibanyivio niguo mundu wathe atuike wa guteithika maguta matuteithagiriria tondu maguta nimo mabuthikaga mena igi transportation maundu-ini mothe wagure indo ciaku maguta nomo magagutwarira kuria urendeka uthio kendie so tunginyibirio maguta mbei ya maguta no tukorwo twateithio muno ni thirikari nikatho reka tunyitania na muikari ungi nake ataririe minister agithoma budget ringi urakorwo gitanya kithiini wa budget iri kwa hiyo budget tunaweza taka tupunguzia mafuta bei ya unga kwa sababu kwa grao sio kuzuri sana kwa grao tunakapitia kwanza sisi wakulima wadogo
tunakapitia vibaya sana, hatuangalie hiyo sekta vibaya. Ukiuga rege maguta munemo murenda maguithio atia nigetha ki at least kwa ile bei yenye itakuwa nayo itakuwa lower price, ndio pia kazi narudi vizuri saidi yetu, kwa sababu the moment mafuta iko juu pia hii kazi yetu ya matatu tunapandisha bei, na bado ule mkulima mdogo ndiye anaendelea kusafa. Kwa hivyo budget siku ya kufinyilia mkulima mdogo ikuwe sisi wote tuko sawa. Atonyithania na muikari onge nayo twire kuringana nawe minister githoma budget uratanya ke thiini wa budget iria na ringi ukorwo kenda makoro makirora ki mimi ile kitu naweza sema, majina yangu ni Chris Karimi. Ile kitu naweza sema niangalie watafutie au majenzi kazi juu wenyewe tunateseka huku sana, manze tunatafuta job atuoni tena, waangalie uchumi vile imefika manze, hakuna pesa hii nchi yetu, tafutia wewe manze vile tutapata do kila mtu manze yako amesaidika kimaisha, ndio tunaweza sema. We muthuri ungeta twire atiriri, we uratanya ke thiini wa budget no ngenda minister akorwo agika atia? Kwa majina ni Joseph Soba Njoki. Kwa majina ni Joseph Soba Njoki, msaliwa hapa Kirinyaga. Ala ndingienda thirikari ĩrũthie tax mbere ya kubudget ya mbere ĩrũthie taxes nĩ ĩratũma maũndũ amothe moneke matame maritũ, no ti maritũ ũguo mũno tũkĩthũkũmaga. Very good. Ũguo ngenda minister akorwo akirora ki? Alole mwena wa taxes so that anaweza kupunguza na kupandisha zenye ziko uhai. Ni katho ucio ngiriguo uge wa ikari county-ini ya Kirinyaga na muno makiria taoni-ini ino ya Kutus aria makorwo makiuga ati magikorwo na mendekithia ngurani na muno makiria aria aingi makioneka makiuga ati no mende garama ya maguta ikorwo ikiguithagũithio thi, makiuga ati maguta nimo makoragwo me muthingi wa muturire. Handũ-inĩ Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho mũno Boni nĩ tondũ wa gũtũhe uge wa aikari a kũrĩa mwena wa Kirinyaga. Gĩcira ngwĩciria andũ arĩa moerera o harĩa tuma tondũ nĩ wakorwo ũgĩtarĩria atĩ kana ũkĩgweta mũno ũhoro wĩgiĩ kuongererwo gwa thogora wa maguta, na nĩ tũĩ atĩ ona kũrĩa makĩria mũno matũũra-inĩ nduthi nĩcio ikoretwo ikĩhũthĩka mũno na kuumĩria magetha kuma mĩgũnda-inĩ, na no nyende ũkorwo ũgĩtũcorera mbica gũngĩtuĩka atĩ nduthi iria cia thitima nĩ ciakorwo ikĩhutio nĩ budget ya mwaka ũyũ na gũkorwo atĩ maguta namo nĩ makorwo makĩongererwo, ũndũ ũyũ ũgũtiga mũkenya wa kawaida toguo ũrakiuga mũrĩmi mũnini ha? Wambui nginya twambia harĩa tũrĩ thaa ici rĩ, situation ya andũ a nduthi nĩ njũru mũno, na ndagagia gũcorera mbica ya nduthi cia thitima thaa ici atĩ mwanake ũcio wa bodaboda nĩ ara-struggle mũno kũrĩha nduthi ciringi 667 o mũthenya handũ-inĩ ha mĩaka ĩrĩ, na andũ arĩa nao marahũthĩra maguta ũgakora atĩ tarĩu hĩndĩ ya tene tondũ ngĩrĩ mũtwarithia wa nduthi kuma kahinda gathiangu ndekĩraga nduthi ciringi 300 na magathiĩ gatĩna gakahinda karaihu magĩgathira. Thaa ici arĩa menacio thaa ici no wĩkĩre ciringi 700, gatĩna karĩa wĩkagĩra 300 thaa ici no wĩkĩre 700, gũkũmaanisha ona maguta mongererwo ĩgũka 1,000. Ciringi ĩyo 1,000 nĩgetha at least ũkĩthondeke ciringi 1,000 na 800 kana 600 rĩ, ũcoke ũrĩhe nduthi 600 o mũthenya rĩ, ũcoke rĩu ũngĩrutithia na maguta nakĩ nĩ kũmaanisha atĩ gũtirĩ kĩndũ ũratigwo nakĩo mũhuko, na nĩkĩo ũrona anake nĩ maremetwo nĩ nginya gũsave. Mwanake wa nduthi arathiĩ kana nduthi agathiĩ na ndeka ya mũico agacoka gũthiĩ gwetha ibarũa cia mĩako tondũ thio nĩ yarema, ndarahota kũmĩrĩha. In fact ũgĩthiĩ thĩinĩ wa kambuni iria irakoretwo igĩkombera nduthi hau gabere, ona to kambuni cia gũkombera nduthi nginya makoretwo magĩkombera riders nginya mabengi mbeca through logbook ya nduthi ĩyo, macoka magataha nduthi icio na ti mbeca nyingĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ araremwo nĩ kũrĩha mbeca icio, weka mathabu ma mbeca iria aratigia thutha wa expenses cia nduthi ĩyo. Uguo gũkũ kahinda rĩu situation ya tũrĩ thaa ici rĩ, kũngĩcoka gũtuĩke atĩ budget ya thomo no tuongererwo makĩria ya ũguo, ũndũ ũcio ũramaanisha atĩ thĩinĩ wa industry ya nduthi nĩ tũkũraga ngoro imwana nyingĩ mũno, na ũguo nĩ mawĩra nĩ megũpungua tondũ rĩu mũndũ aremwo nĩ gũtwarithia nduthi ĩyo nĩ kũmaanisha ndarĩ wĩra, na ĩyo nĩyo industry ĩrĩa rĩu tũkĩyandĩkĩte, na nĩkĩo ũraigua ngĩini versus mũno ũhoro wa thirikari kono ĩrĩa andũ tacio
ehote ku make sure ati andu acio ni ma encourage guthi na mbere na kuruta wira ucio tondu ni megucangira tondu thini icangagira muno thini wa GDP ya bururi na njira nene muno uguo mabati ku empower mabati kuheo hinya nigetha at least maingihe ko ni kuhotekeke tondu reke ngwire otora muthuri ekuiritio horo wa ng'ombe rero imeiri ri ungikona ng'ombe cia kwithatu ri ng'ombe rero imeiri ri ingi niyo heaga mahuti maingi nigetha ikuheiria tondu urarithia ng'ombe nigetha ikuheiria oguo ungirora na ni gwikire mathabu mahuthu muno boda boda twi 2.5 turore 2.8 na tungikorwo at least no thirikari no empower boda boda milioni imwe ri macoke mametie ciringi 10 o muthenya ri ha mwaka umwe ri ndakwira ni bilioni 10 na kindu okuo ri thirikari tondu ni mbeca na fatara ri ni bati irore mundu ucio angihota ku contribute direct tondu boda boda utatarite horo wa spare part utatarite horo wa service ila twikaga wiki na service yo ni kuma ciringi 700 o wiki mundu ucio ni anywa maguta ma ciringi 700 o muthenya na thirikari ni ya ciringi 10 hau o muthenya 16% yao kana na makiria katiguo ugu mundu ucio nge empower makiria ri na on this my empower makiria ingi makiria ri ni mahota guthondeka mbeca iri gutuma ukuria wa bururi uthi na mbere na njira yagirire ugu ihoya ritu ni ati eke budget ino twikiriro mbeca nyingi mwena ucio wa boda boda nigetha i reduce maundu megie taxation ya iguru muno thiini wa sector ito ya boda boda mwene ni wigie ginya mafuel mwene wigie fuel acio maragweta kuma Kirinyaga kule gwitu betho gitu ni kule Kirinyaga uhoro-ini wigie kugura spare part icio na uhoro wigie kugura lubricant wiro ucio wa service tonona riu akona wiro ta icio ucio tha icio rakinya ciringi 500 ucoke ongerere riba ya mundu ucio akinya kina ciringi 700 ni igwithio ni riu ucio ni ugwithio nigetha aria maratwenderia ucio maturire ciringi 200 na ribeko ciringi 100 no anyita riu maundu macio na magwo guo ri maundu macio na magwithio guo ri nigetha tuko encourage kuruta wira yes nigetha tukencourage tondu twakwa encourage aingi marathie uguo ningi magacokera maundu ma criminal na unatigo uguo waboi thaici ungirwa thini wa sector ya boda boda ana kingi muno ni macokire maundu ma kunywa njohi meginya stage tondu wa stress tondu mwanake ucio arakora hoini ni gwakinya mundu mwenendo thini arabatara mbeca renda na mundu ucio aratuma mbeca mucie cia irio na mundu ucio na save sako-ini riu ndagika ya mwisho mundu ucio ona 50 agathie kanywa njohi na undu ucio ningi wathukia uka affect safety itu ya bururi tondu mwanake ucio emuriu na nduthi bara ni arahataisha maisha make na maisha ma mundu uria ungi uguo eke turore uria tungiotha kunyihagia murigo wa andu aya kuhuthahuthia ciande nigetha andu amani encourage kuruta wira ni ngatho muno na kwa ihinda riri tuguthie mweno uri ungi uri mucoki nigetha ataramu itu makorwo magituthathaurira hihi kana hari na mwihoko kuri a Kenya makiria muno hari thirikari gutigirira ati ni agikorwo igikinyaniria matanya mao mucoki ihinda ni riaku egio muno wa mbui tugithi na mbere na ndereti bwana Meiri no igwa mukirorgi wa studio ria bwana Gicira aririo horo wigie private sector ni gutaragirio horo wigie private sector kaundu karia kangituko tukihutia kana tukirariria ni undu bwana Muraya akorwa hutia uhoro wigie gwika mathabu ma muci tuginyihia bururi tuthii hari setup ya muci kana household tariu tungirora marihi manje haria maria turariha ni ma muigana wa trilioni 1.1 tungieheria mbeca icio hari budget ya trilioni 4.2 no ni gicunji kinene muno kia mbeca cia tigara na tutirihite ginya mishara tungikata ta bururi nigetha tuigananie muno muhoro wigi mbeca iria tigara cio thiwa na mbere na muno ungi private sector kure to ni nyitiririo tonga bururi thegio muno bwana mucoki na muthenya wa umuthi no nyende athikiriria twe karamu na karatathi turanie maundu ma economy na nikugeria kuhuthia maundu maya nigetha thirikari tuhirie maitu me kuria mucii na andu a private sector na manufacturing ndamu example ya ng'ombe nigetha twambiriria hau nigetha tuhote gutwarana tondu ng'ombe maitu ni ku understand wega uria turoriga koiga atiriri thirikari no problem iria ndirona nene muno inayo ni mbeca iria ciarogotwo handu ha guthii go support uguo tugire kugurira ng'ombe no brand na thara wa kuria na hii mbeca icio irathie igatwerwo gacira kamwe karia muingi utarateithika njuge undu wa mbere ni ngwenda kuingira thiini wa private sector SMEs ngihana example ici nguheana ndenda heana kaburu tari ng'ombe na economy nigetha maitu akanyita thiini wa wina ta ng'ombe ri
kindu kirio mihaga kia mbere kiroko ri umihaga thara yaikaranga mathaa mangĩ rĩ nĩguo thiaga ũkarora nĩ aruta matatha ũkamĩethera kaburani ĩkarĩa nĩgetha iria rĩkambĩrĩria gwĩthondeka ka process kau nĩko economy ya Kenya yagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra agriculture rĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ta thara kana nĩ ta hay koguo agriculture yagĩrĩirwo nĩ kwamba kũrorwo kĩroko nĩ economy o kĩroko twokĩra thinacara president agĩũkĩra cabinet magĩũkĩra MP magĩũkĩra economy ya mbere rorwo agriculture arĩmi nĩ mathire mũgũnda kahũa nĩ kehereirio magoti arĩmi akahũa mena dawa ya kũhuhĩra andũ arĩmi a macani nĩ maheretwo fertilizer wa raithi angĩkorwo nĩ matwarirwo fertilizer wa raithi rĩ ĩkinya thaa 2 rĩ yo nĩ between thinacara na thaa 2 between thaa 4 na thaa 5 thirikari yothe ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ngari-inĩ ĩgĩthiũrũrũka na gũka kuga atĩ nĩ kũheana indo iria citarokĩria economy magĩrĩirwo gũkorwo makĩũria atĩrĩrĩ nĩ ta rĩu ũrĩa ũkoraga ng'ombe nĩ yaheo brani kana dairy meal mathaa 5 hĩndĩ ĩyo economy kũringana na niĩ thirikari nĩ ima agriculture kuma hĩndĩ ĩyo thaa 4 yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa sector ya private sector SMEs mathiĩ moria atĩrĩrĩ andũ aitũ manufacturing rĩ kũrĩa Kariobangi industry rĩ kũrĩa industrial area rĩ thitima ciao nĩ irengetwo bei nĩgetha mahote gwĩka manufacturing thirĩ wao mbea ciao cia cost ya production icoke thĩ nĩgetha mahote kwandĩka anake aingĩ wĩra twĩke maũndũ ma value addition mehũrie ũguo rĩ macoke mehũrie rĩu gwakinya thaa 8 rĩ nĩguo ng'ombe ĩthiaga no ĩtenda no rore ũthiũ mĩrore wone kana nĩ kũnyua tũtawa twa njoka hĩndĩ ĩyo rĩ tũtawa twa njoka he ng'ombe rĩ twambie twamĩhe thara kĩroko yarĩa dairy meal ĩthondeke iria kĩu kĩngĩ ng'ombe heagwo rĩ nĩ ũkamĩhe deworming ũkamĩhe tũtawa twa njoka thĩinĩ wa economy rĩ kũringana nĩ ngũnyitithania tũtawa twa njoka nĩ ta service industry nĩ ũhoro wa kũmenya ũhoro wa banking itũ rĩ hana banking sector ũhoro wa M-Pesa na services ici ingĩ iria tũheaga economy ritũ njuge atĩrĩrĩ economy rĩrĩ rĩrĩa twarogota mbei tũrarogota ta affordable housing heana example ĩyo no njigue ũru mũno angĩkorwo affordable housing ici yakwo ciothe rĩ private sector kana SME matihetwo opportunity ya gũ supply material thĩinĩ wa affordable housing tondũ rĩrĩa twarogota mbei citũ ciothe cia bũrũri mbeca icio ciaguo cioka ha icoke o private sector manufacturers arĩa me bũrũri wa Kenya makonio mara supply thimiti maga supply mahiga magwaka maga supply mithanga ndore mena marori kũrĩa ũkora maigĩte marori kũrĩa mĩkĩra ya bara matiraheo wĩra ũcio ũrigagwo atĩrĩrĩ nĩ amara supply mabati thĩinĩ wa affordable housing na project ici ingĩ ciothe nyitianie ciothe ũguo niĩ affordable housing ĩno ĩgĩakwo nĩ gwĩka forensic audit ndarĩkia marĩkania ũguo tũrathiĩ na itanarĩkia gwĩka forensic audit thirikari ĩtũhe report niĩ nĩ ngwenda akenya merwo ũndũ ũmwe tondũ ngũmĩrie nĩwe waiga ũguo akenya merwo affordable housing ici ciakwo rĩ no wa supply cuma cia mbeca cigana tumenye kana mbeca to tũrauta tũrĩ othe rĩ ũyũ wa supply ndagakorwo mbeca cia cuma ciothe iriĩte he mũndũ ũmwe mabati no mũndũ ũmwe mĩcumarĩ nĩ mũndũ ũmwe tuge atĩrĩrĩ hardware ĩrĩa ĩhakuhĩ na affordable housing nĩ ngũcoka njĩke research yothe ya bũrũri wa Kenya kĩmathabu gũtigakorwo kwĩna hardware ĩrekwo affordable housing ta kũrĩa gwitũ Mũrang'a njoke ngore hardware hau nĩ kũhingwo ĩrahingwo na aratahwo nĩ bengi atĩ ndarendia kĩndũ no thimiti wake ũrathũkĩra hau na thimiti ciumaga kũrĩa ikuma na marori igoka irehetwo hau affordable housing irakwo ndoiga thirikari tondũ tũrĩ andũ athomu generation irekwo nĩ thomu na ngũcie nĩ marathikĩria makaigua ithuĩ tũngĩtũhithĩra mbeca mathabu-inĩ ũgwĩka ũguo tũrenda twĩke o thirikari ĩmenye ũũ tondũ ngũmĩrie ndoiga atĩrĩrĩ affordable housing igiakwo mabati magũrwo hardware ĩ hau hakuhĩ no ndigakore atĩ thimiti ĩroka na rori kuma kũrĩa kuma na hardware ĩ hau nĩ kũhingwo ĩrahingwo thimiti ũrathũkĩra nyũmba angĩkorwo twĩna biacara SME iria ikuo rĩ rangĩrora hakwo nyũmba ici cia affordable housing tukore atĩ kwĩna kambuni citũ cia marangi ithondekaga rangi nĩcio iraheo wĩra ũcio itigakorwo irathiĩ thĩinĩ wa kambuni ĩmwe sector icio ciothe citũ tũngĩcirora gũkorwo atĩ gũtirĩ nduka ĩkũhinga na hĩndĩ ya affordable housing yakwo hau ya milioni 500 nĩ ngoria atĩrĩrĩ angĩkorwo nduka-inĩ ĩno shopping center nĩ nduka ici irathiĩ ihingĩtwo rĩ na irendagia ndiciragia thimiti rĩ atĩ mũndũ atahwo nĩ bengi nĩ tondũ wa kwaga kwendia na kwĩna affordable housing irakirwo hau kwĩna bara irakwo hau indo icio ciukaga ciuko ciumĩte kũ nĩgetha mbei tigakorwo nĩ tuonereirie mbeca citũ twarogotwo ũguo tũrarogota rĩ igathiĩ handũ hamwe nĩ mũndũ ũmwe ũreteithia itigakorwo nĩcio mbeca iria iroka tũgacoka tũkaheo tũkareherwo na gũkũmirĩngĩti nĩ tũraheo indo iria irarehwo gũkũ motorbike ũkaheo tũtikwenda kũheo indo cia motorbike nĩ motorbike cigana ũngĩtũhe ũteithie bũrũri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa kĩbaki arĩ gũkũ rĩ hatirĩ mũndũ aheire nduthi ona anake
athondekire economy akieheria magoti andu mundu athie agethukumire agure nduthi atuhe nduthi ri kiuria atongorito magiro ni kwiyuria ni atiriri urahe mundu uyu nduthi niki kotangiuria wethe root cause urare muri kugura nduthi niki handu ha kumuhe nduthi ni environment yagite tondu magoti matinio maratwarwo mwena umwe tungihingura economy gutuike toguo ndakure example andu othe matuike empowered to get power business itu cia private sector gukorwo othe ni marahe opportunity cia kwendia indo material he thirikari itiako irathi he mundu munene ndahe na onyo kitamba tikire ikorwo iragera thiini wa sector itu yothe no ti mundu umwe urateithika kabisa twamba tukire ukinya hano tukinyete tugacokeria ngatho na guthi na mbere na kunyitana na ithue wona twacokereria tugucokereria na Mr Muraya nigetha tugutware mukiro uri ungi wa studio ndirona Wambui ni ebanga makiria tuikirie tucokereria Gutioro kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Michere Mugo niuroka kuria Kenya National Theatre ugithakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu ora tigiti mucie wa View Tickets. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ndiramenya kuri hende guku kuhana kinyumba gitaikaragwo. Please, uka uhonokie. Nindiretigira karani uka. Mureiko waku murekia bi. Samirwa ni mwago. Gamuona ucio pasa. Yakanjira nikiahandire guku. Wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua. Uhonokio winaguo na mwarigu na igu. Ndukunya gutoguo, ndukunya gutogwaku. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura. Mambia rugeire ahunjia cio ange njogo cio. Goko gicunje ga 10 na uriira story. Niki itari ndakuhe. Thayo wa ngoro niki utari wahe. Inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari. Gukuhorera ni mucorore bitu. Kana ni muhiki ongira urakwa nikamurukarangia. Utatoka. Nie. Tukana hito kuone magegania ma Central Cinema. Marigo meze gifao. Nigwenda na muonia wendo. Wendo uri kwatae kwendaga. Ngai. O muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inoro TV. Itucokereria ngatho cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitania na ithue bwana Muraya tucokererie nawe twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ icunjĩ igĩrĩ cia andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Hena andũ ethĩ arĩa magũmĩirwo nĩ wagi wa mawĩra, makiuga gũtirĩ na mĩeke ya mawĩra, makiuga matirahota kwĩyandĩka mawĩra, na harĩ gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa andũ arĩa akũrũ na amwe nĩ atumia na nginya gĩcunjĩ kĩa andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mawathe arĩa makoragwo magĩteithĩrĩrio nĩ thirikari kana makoragwo magĩtũmĩrwo mbeca o mweri o mweri. Gĩcunjĩ kĩu kĩerĩ kana icunjĩ icio cierĩ cia andũ tũngĩmarũmbũiya atĩa tondũ andũ aya ethĩ nĩo mena mayũ, nĩo manyitĩrĩire rũciũ rwa ũtonga witũ wa bũrũri, no tũroneka ta bũrũri tũkoretwo tũkĩmarũmbũiya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha matwarithie na mbere tukĩrora na njĩra no tuoneta ũtonga wa bũrũri tondũ andũ aya mena energy nyingĩ mũno. Thirikari yagĩrĩirwo nĩ gwĩka kũrĩ andũ aya ethĩ toguo Mr. Miria nĩ gũ-create environment. Tukiaria ũhoro wa thirikari ti gũthiĩ gũcindana na mũndũ wa kawaida gũthondeka mbeca, no wĩra wa thirikari mũnene nĩ gũ-create kana nĩ gũthondeka mazingara marĩa marahota gũteithia mũndũ ũcio wĩtagwo mwĩthĩ ahũthĩre meciria make na kĩyo gĩake na ũgĩ wake gũthondeka ũtonga.
tondu mabũrũri mamwe marĩa me thĩinĩ wa western countries nĩ kũhinyĩrĩrĩka marahinyĩrĩka nĩ kwaga andũ ethĩ no ithuĩ twĩna ũtonga mũnene mũno. Nĩ ngwenda kuga thirikari kĩrĩa kĩnene ĩngĩkĩra bũrũri ũyũ nĩ kũmĩhe kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ enabling policies, nĩgetha mazingara macio ma kũruta wĩra magakorwo mateithĩtie mũndũ atĩ kĩrĩa kĩnini arona nĩ kĩramũteithia na gĩgateithia andũ arĩa ara support. Kũrĩ kũingĩ andũ matakoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro ti tondũ matirĩ na ũgĩ thĩinĩ wao no nĩ tondũ nĩ magire enabling environment. Na kwa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari no matige gwĩciria maũndũ maingĩ nĩ tũrĩagwo nĩ siasa bũrũri-inĩ ũyũ ona tũkarĩagwo nĩ maũndũ ma ng'ani aroigire ng'ani arekire. Hei bata mũno gũcokereria meciria maitũ nĩgetha tũgĩe na psychology tofauti ya bũrũri tũhote gũtap energy ĩrĩa tondũ andũ acio othe nĩ ũtonga. Ona andũ aya akũrũ kaingĩ nĩ tũrona rĩu mĩaka ĩrĩa expectancy ya bũrũri nĩ ĩrathiĩ yongererekeire. Tũratũire mĩaka 65 nĩ thiĩte kinyĩte 70 na dependence kana andũ arĩa merĩgagĩrĩra arĩa angĩ mamateithie marathiĩ mongererekeire. Tũngĩaga kwĩbanga-rĩ andũ aya mena ũkũrũ nĩ marĩkoragwo marĩ ũritũ kwĩ uchumi. Niĩ hakwa nĩ ingĩona arĩa me bata mũno kũ-produce nĩ andũ aya maretwo me youth tondũ one ta bũrũri-inĩ tũrĩ ũtonga mũingĩ mũno wa anake athomu. Wa kerĩ ko indo iria ciake njuga na negociate ndĩciragia rĩrĩa twanaigua ũhoro wa corruption ona bũrũri ũyũ ndũkĩrĩ mũtongu mũno ndũrĩ wahara na arĩko mbeca icio iroragio kũrĩa kwĩna production to mbeca iria ciothe cianaigio kuma rĩrĩa twambĩrĩrie kũigua kwĩna corruption tũngĩrũgamia corruption twĩkagĩre mbeca citũ he maũndũ marĩa marĩ na umithio tondũ bata wa ciringi ti ciringi nĩ ũrĩa ciringi wengĩka. Bata wa ciringi igana ti ciringi icio igana tondũ mbeca nĩ kĩratathi no value yake nĩ service kana product ĩrĩa mbeca icio ingĩruta. Aingĩũria thirikari na arĩa marũgamĩrĩire meciria nĩ atĩa value he kĩndũ gĩtagwo multiplier effect thĩinĩ wa uchumi atĩ mũtumia ũrĩa ũrendia matharũ angĩmendia ciringi igana rĩmwe enderie mũndũ atigwo na igana rĩu na akiume hau athiĩ agũre iria nake ũcio watigĩrwo igana rĩu athiĩ agũre cukari nake ũcio watigĩrwo cukari athiĩ agũre mũgate. At the end of the day thĩinĩ wa economy ciringi icio igana rĩmwe rĩgũkorwo rĩtuĩkĩte mirioni kana nĩ tuge nĩ gũkorwo rĩtuĩkĩte 10,000. Kaĩ thirikari ĩtangĩheana environment ya mbeca gũcirculate wega na nĩ njĩra ĩmwe ya kũ-empower andũ tondũ policies njega ti cia gũcompete na andũ biacara-inĩ nĩ cia kũmateithia o marute biacara. Ũhoro wa availability ya credit ĩtarĩ igũrũ na ũhoro wa andũ enyewe gũteithio kũ-press tondũ he kĩndũ gĩtagwo inflationary forces kana ũndũ wa thogora gũthiĩ kuongererekeire o mwaka thirikari nĩ ĩteithie nĩgetha maũndũ marĩa maratũma indo ciongerereke-rĩ macokio thĩ angĩkorwo nĩ tũgũkinya kĩndũ gĩtagwo creeping inflation atĩ nĩ 1% kana 2% no ti tũigua inflation ĩrathiĩ 4 ĩrathiĩ 5 ĩgathiĩ 6 kũu nĩ kũmithia ũromithia andũ tondũ ũrongerera inflation na ndũrongerera income gap gatagatĩ ka mahũthĩro na income ĩgathiĩ yaramĩte ke thirikari itangĩka maũndũ ma kũ-reduce the notion wa inflation na increase supply money circulation thĩinĩ wa economy. Thank you mũno. Asante sana. Tabe tũgũcokia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui nĩgetha gathagĩtio wega ndĩrona ta mongerereka oni egũkorwo agĩtũmenyithia ageni arĩa arĩ nao. Haya tũgũtware mũkĩra ũcio nĩ egũkorwo agĩtũtwara nginya kũrĩa matũra-inĩ matiganĩte nĩgetha tũthikĩrĩrie uge wa mũingĩ kana Wanjikũ kuma kũrĩa matũra-inĩ Wambui. Nĩ ngatho mũno Mũchoki na toguo wakorwo ũkiuga rĩu tũtirie rĩtũ atatũ nĩ tondũ twarĩa ngũkwĩrĩte hau kabere mũndũ ũgwĩtwo Grace wa mbere nĩ akorwo agĩgĩkinyia gũkũ thĩinĩ wa studio citũ. Grace nĩ mũhũri biacara gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi na karibu sana nĩ tondũ na wagũcererwo no nĩ wakinya. Rĩu tatwĩre atĩrĩrĩ mwaka ũcio ũrathiĩ gũthira wa kĩgĩna mũrĩ ta hũri biacara-rĩ ũkoretwo ũkĩmũtwara na njĩra ihana atĩa? Nyambe njuge thengiũ mũno na sorry mũno nĩ gũcererwo kĩbiacara tũtikoretwo tũrĩ ega kuma last year June twanjirie na kũkĩgĩa mbura ũgĩũka warikana rĩrĩa kwarĩ na twĩtaga atĩa flooding then gũkĩgĩa na ũhoro wa bill gũkĩgĩa na haro rĩu kuma hau tũkoretwo na haro nene mũno wĩra-inĩ taxation atĩ nginya ndĩraingĩra Facebook nginya ndĩrataxwo Facebook
YouTube ni ndirataxwo tugakiuria atiriri turore na yeah na thegio gukorwo mukiruta marihi maya mothe ni watwira muri na mbeca iria murarengwo kuria nenda-ini cio kinyaniria riria mwathie kwendia indo cianyu ku na duka-ini kuri magoti maria mubataire gukorwo mukiriha kana marihi maria mukoragwo mukiriha kuri thirikari tatwire ni mukoragwo mukiona uguni wa mbeca iria mwakorwo mukirengwo hatire no uguni tondu riri angikorwo ni ndirariha tax bataire kuona ireka atia as in for example ni tugerere akorwo ni kanjo ni turariha kanjo no maratwikira atia akorwo ni kuria turariha takataka ni turariha uhoro wa kurehe indo na Kenya tuko most of the time ugukora ni ndarehe murigo yes ndaurehe Kenya ni ndariha tax haria port ni ndari urehe duka-ini ni ndarihio murandeithia atia tondu ginya muroga no ginya ndihe ginya container icoke Mombasa haya farafara nicio icio waigira street ni cia Nairobi ri ginya parking ri gutiri no turarihio bado yeah mbere atuthite muno ri ndenda tuthi kuria mwena wa Naivasha tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Angige akorwo agituhe uge wa aikari a mwena ucio ana angikorwo ni uranjigwa mwaroni waku Muriuki wa Muchoki thengio muno ni ndiramwamukira wega kuma gicigo kia ubunge kia Naivasha kuria turathie na mbere na kuoya mawoni ma muingi megi budget kana megi mahuthiro ma muingi budget-ini iria tanyitwo guthomwo kuma kiumia giukite no toria murona haha thutha wakwa ni ati nditura ria Karagita na haha ndina aikaria guku Naivasha aria megugikorwo magitwira hihi matanya mao thiini wa budget ino yukite kana iria itanyitwo gukorwo igithomwo ni mariku na imwe kwa imwe tukwambiriria na aikari aya ugatwira maritwa maku na ugatwira hihi we wita muikari wa guku ri ni maundu mariku uratanya makorwo maroretwo thiini wa budget kuhiriria kwa maritwa makwa tago John Mwangi Wanjiru kuma Naivasha budget turatanya kuona mabadiliko nini kulingana na area ya mbere kulingana area ya mbere ndiarejega muno na nikio tugemete thutha turenda tuone a little change at least tuone kana tuguteithika ni budget iyo irahitukire yo urauga ndiari njega ri ni undu tori koguo ni ta maundu mari koguo igwaga wewe ta muikari kana mu Kenya ni marakuhinyiriria turenda at least a create employment for each and every youth in order idleness igathira tondu menye tha ici andu mena depression muno tondu andu aingi matire wira na andu aingi tha ici ni maragika muno marieta makwa ni Ayubu Kairikia kuma itũra rĩa Karagita ndĩtatagia thamaki tu no twende kurorerwa within the security of the water for the time itariũ tũrĩ ndagĩka ĩno twĩna security ya kũigana thĩinĩ wa maĩ at least no thamaki no ta kuoneka ũrĩa ciagĩrĩire ũndũ the security we have for now nĩ irahota gũtũteithia. Thank you. Karibia tuambie majina yako na matarajio yako. Well, mimi naitwa Anthony, ni mkaaji wa hapa na Naivasha Karagita Public Beach. Mimi kama mtu wa bodaboda ningependa kuzungumzia masuala ya haswa mostly mambo na mafuta, petroli iko juu. Kwa kweli unajikuta kwa siku nzima unafanya kazi lakini haupati pesa mfukoni kama mwananchi. Mimi kama Wanjiko nakosa hizo pesa kwa sababu petroli iko juu. Ningependa sana hii budget hii serikali inapopitisha kule bungeni waweze kuangalia sana masuala ya mwananchi wa chini na uchumi wangu mimi kama mwananchi. Juu mafuta ikiwa juu basi mimi wameni affect directly na sina jinsi ya kuweza kukizi mahitaji yangu kama mwananchi wa kawaida. Ufanye biashara katika eneo la uchukuzi mwaka uliopita, tukiangalia budget ambayo imekuwa ikitumika kwa sasa imekuwaje? Mmesikia mmefinyika ama imekuwaje? Ni kweli tumefinyika sana. Hapo siwezi nikasema kwamba maisha yamekuwa mazuri, muda hapo umepita. Hata naona last time vijana wetu wadogo waliandamana na kukakuwa na matatizo. So sasa hivi nina expect serikali kule bungeni na wabunge wetu, waheshimiwa wetu waweze kuangalia haya masuala ili kusitokee tena vitu kama hivyo. Kuwe na utaratibu mzuri wa kuangalia haswa mwananchi wa chini zaidi kuliko mwaka jana. Kwa sababu mwaka jana kwa kweli kila mtu analia maisha ni magumu. Ukienda kubeba mtu pale kwa boda na kwambia maisha ni ngumu bwana, wewe acha tu niende mguu.
Sasa huyo mtu akienda miguu, mimi sina kazi. Kwa hivyo kusema kweli inakuwa ni matatizo na shida ziko juu, vitu zimepanda bei. Ukienda kwa supermarket ni shida, hata mama mboga tu pale sokoni ni shida. Sasa inabidi tunang'ang'ana, in fact tunang'ang'ana. Asanti. Mucoki otoguo maigua macio ni mawoni ma muikari wa guku gicigo kia ubunge kia Naivasha. Urekererie na mawoni macio uthii na mbere kana muthii na mbere na kuoya mawoni kuma icigo ingi cia bururi no kinyamukira kuma guku Naivasha thiini wa kaunti ya Naikuru. Njitagwo Ani Ngige wa Nyamũ. Nĩ ngatho mũno na niĩ na Mucoki tukauga nĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũheana uge wa aikari a mwena ũcio wa Naivasha. Mũndũ gwĩtwo Grace, nĩ wakorwo ũkĩigua o mũndũ arĩ na mawoni make na matanya make budget ĩno ĩgĩtamanio mũthenya wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ, na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtwĩra nĩ wakorirwo ũkĩyumĩria gũkorwo ũkĩheana mawoni maku, na hihi rĩ mamwe ma maũndũ marĩa mũngĩenda mũno makorwo makĩrorwo mũrĩ ta ahũri biacara taũni-inĩ ya Nairobi nĩ marĩkũ? Reke tucokerio tax reke thiĩ thĩ. Nĩtũrahinyĩrĩrĩka na for example ũguo ũciauga mũndũ wa boda nĩ arakua mĩrigo no maguta me igũrũ, koguo tũrarĩhio akongerera mbeca. Nginya mũndũ ũrathiĩ na ngari nĩ ũndũ wa maguta, taxes cingĩrĩte nginya kũhũra thimũ. Mũndũ ũraruta wĩra biacara yake ararutĩra nginya na thimũ na data, imwe nĩ mwĩcogirwo tax na maticinyihanyihie. Tucoke harĩa twarĩ nĩguo o kila mũndũ tũradipendi niĩ nawe tũrarĩra hau ũrĩa twĩirwo igana rĩoka haha rĩthiaga rĩthiũrũrũkĩte ũguo. No harĩ andũ a biacara nĩtũrahinyĩrĩkĩra nĩ ũndũ wa taxes. Bei cigakorwo indo cikongerereka. Akorwo nĩ ũrarehe mũrigo kuma na nja every day, haya nĩ gũkoragwo na dollar effect. Atĩ dollar yathiĩ igũrũ na thirikari igatake advantage. Reke njuge thirikari ũmũthĩ nĩ iratake advantage nginya ya dollar. Tondũ ũkinyaga harĩa mũrigo nĩ wakinya KRA na nĩ ũkũmenyete kũrĩ ũrĩa ndĩrendagia mũrigo ũcio wakinya. No rĩu nĩ wakinya nĩ wongereirwo. Wathiĩ kuoya hena mbeca ingĩ igũrũ. Rĩu niĩ njoke nyenderie mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kwendia thito nginya nyongerere. Arafu tukate clients. Yeah. So taxes nĩ ciratuhinyĩrĩria biũ. Yeah. Tondũ ciraingĩra maguta-inĩ, haya cikaingĩra nginya andũ kũrogota takataka, tondũ makiũkaga na ngari nĩ irekĩrwo maguta nĩguo ĩke atĩa yũke kũrogota takataka. Yongererwo rĩ thito nginya ona ithuĩ tũkĩongerere. Haya na no nginya njĩke mathabu ma kuonanie mona harĩa ndĩ nduka-inĩ. Haya gũgacoka gũgoka kwĩna nginya ici cia rentals ati agalad whatever. Koguo ũrakinya nginya landlord rĩ ũrĩa kũrĩhagia rent rĩ nĩongerera. Lakini sina hiyo income. Mbeca ona ndi bore ciroka rĩ ndikũhota kũrĩha tondũ wake gũkũ nĩ mũnyongereire thĩna mathabu makwa ndiongerera client. Koguo ũgakora most of the people arĩa mareka biacara nĩo marahinyĩrĩka na ndikĩo matuka marahingwo. Biacara nyingĩ nĩ cirahingwo. Nĩ wakorwo ũgĩtwĩra biacara ũrĩa andũ aingĩ ona mararemwo nĩ gũkorwo makĩrũgamia na kũruta biacara ciao. Na no nyende ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, Akenya na nĩ tũigua ona matũra-inĩ matiganĩte andũ magĩkaya nĩ ũndũ wa thogora wa mũtũrĩre na marauga maũndũ maya mothe no mahũthe angĩkorwo no tũikũrũkĩrie indo ta maguta ma ngari na kĩ. Na no nyende ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, we wĩ biacara-inĩ ya nguo, hĩndĩ ĩrĩa Akenya mateta ona irio gũtirĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ mũhutagia gũgakorwo atĩ nĩ kũrakinya handũ ona thũgũrĩa kana andũ gũkorwo makĩgũra nguo nĩ kũraikũrũka? Ĩni tondũ mũndũ akuga atĩrĩrĩ ngũre nguo kana irio kaba irio. Na ũrakinya handũ nginya andũ ona ndĩrera andũ angĩra atĩ ũngĩkorwo nĩ ũra-afford nginya kũrĩa maita merĩ mũthenya cokeria Ngai ngatho. Ũngĩgakinya handũ igue mũndũ ũrendia thũkũma ena thĩna ũmenye rĩu nĩ twaharagana. Mũndũ ũrendia waru, mũndũ ũrendia mboga, mũndũ ũrendia gĩtũngũrũ, acio magĩkaya ũmenye ti kwega. Na rĩu hau nĩho tũkinyĩte. Yeah. Mũndũ gwĩtwo Gĩchĩra, reke njuke kũrĩ we ihinda-inĩ rĩrĩ ũkorwo ũgĩtwĩra nĩ ũtwĩrire kana ũrĩa wambĩrĩirie nĩ gũtwĩra atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ
Mama Mboga na andu a boda boda nio mwakorirwo mugithondeka thirikari ino iriku na noigwa Grace agitariria makaya maria mariku noigwa kuria matura-ini magitariria makaya maria mariku ni ukuona ta a Kenya makoragwo na mutugo wa gukorwo makiheana mawoni mao ihinda-ini ririo mundu ni araheana mawoni make no ni riria ithuĩ twathie kuria matura-ini kumetha na nigetha matue mawoni mao kana ni riria hihi gwakorwo na mutaratara ta uyu. Wambũiri tondũ thirikari nĩ ĩkaga kĩndũ gĩtagwo public participation hĩndĩ ĩrĩa gũgũkinyanĩria atĩ budget ĩno nĩ gũkinya handũ ha gũthomwo nĩ yagerete public participation hĩndĩ ya finance bill proposal-inĩ ĩyo ya ũngania wa magoti na kĩrĩa kĩgiragia andũ nĩ maheana kanya kau na matigĩthiaga aingĩ ao matithiaga na kĩrĩa kĩgiragia andũ mathiĩ Wambũi tondũ undu ukorwo hana maita maingi tari undu ubangitwo ati uguthi 1 2 3 4 riu andu makona maita maingi tari kahinda marate of which ndakwira mwena umwe ningupongeza muno thirikari ira ikutha ici nondu wa gindu kimwe tu tondu ithuĩ rĩrĩa twaheana maoni maitũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ finance bill hĩndĩ before Gen Z moke kwandamana na nĩ hĩndĩ twaheana maoni maitũ na gũkĩrwo gwĩkũru mũno nĩ tondũ nĩ twaiguaga ona ithuĩ ta maoni macio matekwerora na ũritũ nĩ ndĩronire proposal cito ci thĩinĩ wa budget ya thĩinĩ wa finance bill na nĩkĩo tarĩu matanya maitũ ma budget ĩno Wambũi ngĩcoka hau anjũria nĩ atĩ otoguo rĩigua Grace akiuga ũhoro wa ũtonga wa bũrũri ũrona mĩena mĩingĩ nĩ tũrĩ na ciana tũthomithagia ta andũ a boda boda tũrĩhaga rent na still mwena wa security nĩ tũbataraga security tũkĩruta wĩra witũ na ũguo nĩ tũratanya atĩ mbeca ici tondũ mbeca ici ironeka iratigara cia maendeleo nĩ mbeca nini mũno bilioni 600 600 and something billion out of 4 trillion tũngĩtanya mũno tondũ a boda boda atĩ korwo mbeca icio iria nyingĩ no ithiĩ gwa security ingĩ thibitarĩ ingĩ cierekerio thukuru-inĩ tondu tungihuthirio murigo wa guthomithia tucoke tuhuthirio murigo wa thibitari hindi ria andu itu marwara tucoke riu ningi ho security itu ro tukiruta wira at least no tuhote kuga ati ni tuona uria budget iyo mbeca icio ireka thiini wa mwaka ucio na gicoka haria kunjuritie ni ati public participation iria tugiko tugika no cikoitana na uritu ndu wa kindu kimwe kwaga kuelewa niki turathi kwarĩrĩria ũhoro wakio tarĩu tarĩu ũkĩnjĩta haha nĩ ũranjĩrire twakwarĩrĩria ũhoro wa ũkũria wa bũrũri na ũhoro wa budget ũguo nĩ ngwĩharĩrĩirie ũguo atĩ nĩguo ngũka kwaria no ũngĩnjĩta wae kũnjĩra nĩ wakwarĩrĩria kĩ ũcoke ũnjũrie kĩũria nĩ ngũrigwo gũcokia atĩa public participation yatuĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ngwendera ũrora maitho merĩ tondũ andũ metagwo magathi mathi kwarĩrĩria kĩ ũguo makĩheo agenda ona kisia wĩtire hau ũguo akoraga arĩa megwĩtanĩte nĩo mena agenda na nĩo megũconclude agenda arĩa megwĩtĩtwo matinahota kũheana maũndũ marĩa megũbatiĩ kũheana ũguo ũndũ ũrĩa thirikari ĩbatiĩ gwĩka mwena wĩgiĩ gũkurugania andũ arĩa anini thĩinĩ wa maũndũ megiĩ budget nĩ kwamba gũthomithia andũ gũkorwo na session onakorwo nĩ mĩaka ĩrĩ before finance bill andũ maya mathomithio ikorwo draft ya andũ marathomithio makamenyita nigetha ũgĩthiĩ kũria kĩũria kĩrĩa specific ya kandu karĩa karagũhutia tondũ nĩguo Grace akĩaria ũhoro wa area yake na nĩ athi public participation na public participation nĩ kuruhanĩtie ũhoro wĩgiĩ manyũmba rent nĩ rakurugania ũhoro wa bara icio aragweta ũhoro wa no nginya mĩrigo yaigĩre bara ona kana meri-inĩ ona kana igĩre mũgithi-inĩ kana ndege-inĩ no konde na knowledge ati maundu maria mathikurio ni marĩkũ rĩ ndengũhota gũthiĩ gwĩka atĩa gũparticipate thĩinĩ wa gũcangira ũhoro ũcio ũrarĩrio thĩinĩ wa public participation ũguo ũkora nĩ athire na ndarĩ kĩndũ ongerera na ndarĩ kĩndũ arutaruta ũguo ũndũ ũcio ũramaanisha atĩa ũrĩa gũbangĩtwo nĩguo gwĩka atĩa kwahĩtũka ũguo gũkurugania andũ arĩa anini thĩinĩ wa mĩbango ya bũrũri nĩgetha nĩguo bũrũri ũhote kuona mbeca nyingĩ na mbeca iria ciagĩrĩire iria marabatara nĩ gĩthomo kĩnene mũno tau thaa ici ndĩrerĩgĩra atĩ budget ĩyo nĩ gũkorwo na kĩgĩna gĩa gũthomithia andũ
na ndira expect CS ni akagwetwa ni agatenga kigina kiu atwire hena kigina kiigana ona ya guthomithagia wananchi maundu ni megia kurugania maundu magi public participation cia guthomithia andu horo wa budget horo wa finance bill na maundu ta macio nigetha mugikwa gucangira ri at least ni urahacanga kuringana na uritwa muturira waku undu ucio wakwa wina impact yeah Grace Niguririkana wega muno mwaka muhituku ni twari nawe haha ihinda-ini otarire riria kwari na mirurungano muno ya Gen Z na no nyende uturi atiriri ni urona tondu uyu ucenjetie gukorwa ati thirikari riu ni irekirira mawoni maria maraheanwo ni muingi na hakwari ure ngiuga atiri ucenjia actually baadhi makirituhagia maundu tondu ni nguririkana hindi yo twaragirire nginya tuage ni gwekirwo tax iratuteithia atia haya for example ni ndironire nginya ni kurarutirwo horo ati ni tuririha KCSE ni kureheririo ndu ucio kuri mundu urarira Wanjiku kuri mundu urarira mundu ucio ati hai kuri ciana ni ciakinyite handu uthie cukuru guthoma na marihi matiari manene no riu atu niguo mwana waku eke kigeranio ri no nginya urihe mararora au na ndigwa turoria atiriri ati kuri mundu ura afford kuriha private schools ukariha ma billions of money so ati ukuremwo kuriha atia 5,000 tukuhota atia na taxes iria ciho so no nginya guti Kenya haria turiri either we mutongu kana we muthini hatiretha ngagatagati haria hakinyete na kuma hindi ya Gen Z ni sawa ni twagwathirio gwathire and nothing changed maundu mokite marituhite ungithie ground-ine maundu ni maritu Aha, ni ngatho muno ucio ni Grace Wambere na twere gukwirite ni mwendia wa mitumba guku tauni-ini ya Nairobi. Mbere atuthiete mwena uria ungi mucoki renda twambe tuikirie oro hanini tuturihe biru cigana na tukimenyaga mamwe ma maria turathi na mbere na gukuhaririria mohoro-ini ma Inoro miaraho no ni tugucokereria thutha wa ndagika itari cio. Murega Gitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia. Na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Ni uretha thukuru munene na mwega makiria Ukathika Institute of Business Studies umuthi ukothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhi. Guku Tips College ni makiria ya kothi. Guku nikuo ugaciru ucemanagia na mieke. Intake no irathie na mbere. Tips College, the highway to future success. Homelink Mabati Factory ni moruna waku mwihokeku hari kugita nyumba. Twina profiles itiganite iria ni hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na maragi uria ungikorwo kienda niguo gukuhe uthaka wa mwanyoto uria wiririirie. Ni tuguthondekagira mabati moraihu uria ungienda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ukahonokia mbeca. Thogora witu ni mubacirire na ukareherwo hari uri hatari marihi na mathaa 48 na oho tugakuhe warranty ya miaka 15. Thimu ni 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako guku bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri.
nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Ungenda kumenya mundu ari hakuhi kwiruta muoyo ri ungika atia no kumenya atia nigetha umuteithie. Suicide ni murimu uria ukoragwo hatiriirie mundu akegera ngero mwenyewe ugoka ugacungiriria gikuo. Mundu uria uguka akwire thina wake arenda uteithio rigi mundu ucio na suicide thought andu ni matige guthi kwaririria ndeto icio na aratangi na kuja tokio nikio kiroraga andu aingi. Mamwe maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Mimi nitachunguka hii Kenya yote kwa maofisi ya serikali ensuring that the public service is working. Minister wa uruti wira wa muingi kurutira mukana arutia wira thirikari aria marekinyia mawira-ini macereirwo. Njohi itakinyaniirie ikiro gucokereria na njira nene tauni-ini ya Kamura gicigo-ini kia umbunge gia Kajiado ya Rugongo. Ndumiriri ya munene wa borithi Douglas Kanja iguru ria njuragano ya Albert Ojwang kwagithio kiene. Na urithia wa njuki hari atumia a ruriri rwa ukabi Laikipia kugacira. Twacokereria gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uga waku. Bwana Meiri harĩ ũhoro wĩgiĩ pending bills. No mbere ya tũkĩta hau harĩ pending bills ĩgĩtũbata gũtwara kũrĩa mwena wa Thika tũnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Moses Ngige akĩanĩria na mũingĩ kuma mwena ũcio wa Thika igũrũ rĩgiĩ matanya mao igũrũ rĩa budget ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũthomwo ica ikuhĩ. Imwe kwa imwe tauni-ini ya Thika ndina muingi wa guku uria ndirenda kuigua hihi woni wao iguru rigie budget o niki mangienda kiroro muno thiini wa budget mbeca mungienda ciikirwo ku na niku mungienda cinyihanyihio ambiriria na ritho riaku. Thengio njitagwo Karanja kana Julius Karanja na niĩ ndĩ mũikari wa guku Thika na nĩ turorete guthomerwo budget na no twende kwamba kwihoya muno tutingienda ningi kugie na ihenya ta riria riari kuo ni budget iri ikireganwo nayo uguo ni tondu wa kugiriria maundu macio no twende muno thirikari irore kuria kurabatara kuoyo na iguru kindu kia mbere githomo tondu githomo riu kirorete ta githiete riu guthira uguo no tuge tondu ni uraigua ni tukinyite handu kaigua nginya igeranio ria atuika ni kurihwo nginya ki uguo budget ino ni tukwenda irore muno mwena wigie githomo na wa keri mwena wigie ugima wa mwiri mathibitari health tondu ungorora makaunti maingi riu nginya ni magome mathibitari matiraruta wira. Ukiuga cirorwo ni kuga mbeca ciaku ciongererwo kana mbeca cia mathibitari ciongererwo na mbeca cia mathukuru nacio ciongererwo nigetha kundu kuu tondu icio nicio sector iria ni uru muno mundu atuikite aguthie thibitari agakora ni gutire ndangiona utungata ndangirigitwo tondu gutire na mbia. Ni ngatho muno Karanja kenjaranirie na mwanake ungi wi haha ugwitwo Maina wa 237 Maina hihi we kuringana nawe ni njui ni wonete budget nyingi cigithomwo ino wirigirie guthomwo muthenya wa uke murenda ikorwo ihana atia kuri Wanjiko. Okay, thengio muno ni undu wa kuhekanya gaka Bwana Ngigi ni wega kuga ati matanya na meririria makwa ta Wanjiko ni wega kuga ningienda thirikari budget iria guthoma marore kindu gigwitwo principle ya ROI return on investment matikae gukorwo maguthoma budget ya kuiga mbeca maguthie kuhuthira mbeca turaigua effect ciayo thiini wa ground. Undu ucio ngienda marore ni uhoro wigi education sector mahe education mbeca iria irabatara macoke mahe murimi uhoti wa kuhota kurima niguo bururi uhote gwikuria ki mwena wa agriculture na taru budget yo ndronie ni of 4.2 trillion na thiini wa 4.2 trillion at least 400 billion sige gukorwo cikiingira thiini wa sector ya agriculture. Undu ucio ngi ni ndaiguite kwina crisis ya polio thiini wa bururi uyu ti wega guthaka na kindu gwitwo health
uhoro wa health wina bata muno hari mundu well-being ya mundu kiguo no nyende maundu macio matatu education agriculture na health maundu macio mekirirwo na maheo mbeca iria irabatarania na ninge goitanga ndirenda kuona handu nguthii kuona mbeca citu kihuthirwo uru na ni hakwa ni ndiraruta wira ori ingihota gukuria bururi uyu witu no ni kuigua uru muno na hinyiririke ngoro gukora ndiretungumania no mundu ngerathi kuhuthira mbeca iria ndirenda na njira iria tagirire ni ngatho muno Maina ni undu wa mahinda reke njaranirie na muikari ungi wa Thika o ni mukui arutaga wira wa gutwara indo na haria akihuthira baithikiri we wita mundu urutaga wira ucio ungienda budget kurehana ati ambiriria na ritwa riaku amaretwa njitagwo Wainaina kana mukui wa Thika kana muikari wa Thika na kindu kia mbere no nyende muno thirikari ya betororere the future of our children to nikio kindu kiria kia bata muno then budget ino ri no nyende thirikari aiko kwina magoti ikirite itige kuhithania budget igithoma magoti macio makoro me open ti budget igithoma gicoka uko kaigwa ni urarengwo kino taramenya ni giaki then budget ino ni itige kuhe KRA hinya munene wakuhota guchunguza account citu my account yakwa ni personal na ndibati gukorwo gichunguzwo ni mundu yachunguzwo ndiki yaheo mundu ngihinya amechunguzi atia ingimenya atia nio marachunguza kana ni kuiywo ndiraiywo koguo ri ni turabatara thirikari ina maragania na urumwe ni turorere muno ciana citu ciina bata muno tutikwera twambirie kuria ciana ciguthie naku ciarikia tondu ti andu ingi mekuhota kuriha kigeranio right now bia icio marekira ne nyingi cigathi kundu gigutabatie ri ni icokio githomo-ini bia cia githomo na cia thibitari itibatie kuhutio ona hanini. Thank you. Ni ngatho muno Wainaina na macio nimo mawoni ma aikari a tauni ya Thika uge wao ino nao ni ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Theki muno Moses Ngige ni gutumenyirie uge wa muingi kuma gicigo kiu gia Thika mumakiaria uhoro wigi njanjo na maundu maria mangi matanyite thirikari ikorwo igitabania bwana Mirie pending bills icio tuguciikate tondu ni iragiria andu makorwo na mbeca mihuko koguo makaga kindu tutaga purchasing power. Thengio muno bwana Mucoki riu kiugo kiuga gweta ri ni kiugo ndirona andu mekwenda gukua no ritu muno tondu pending bills cia bururi uyu hari ikinyite tha ici tukinyite 698 billion 698 billion ni pending bills iria itarihitwa ni kwira tutariria Kenya atiriri pending bills ni private sector and SMEs ala mahetwo wira ni thirikari marute wake bara haha uthio supply kindu kina matirihitwo 698 billion nita idita ukinya 700 billion andu aya ni kuga atiriri ari gicunji kinini cia thurimirwo ni kamiti iria ya thondeketwo ya mwanya yatongoragio ni Ouko ona gutuika uthurimi ucio no urathii na mbere no as far as document ya thirikari taru no ngithiorore ngo ni treasury document iria men ya urimwo cieherio nitukaria iria ikanyihanyihio tugiaria uguo ri turoiga 698 billion ri andu acio ni SME ni manufacturers ni suppliers aria private SME aria tukugaga matarihitwo mbeca ciao magakurirwo mbeca ciao ri economy ri thukaga atia andu aya nio moete mbeca bengi nigetha mathie maga supply indo ici metitio ni thirikari ati magoti moyo ri thirikari ni ikota kuriha andu aya mbeca magakumariha andu aya macokaga maka affect ki magakurirwo pending bills ithite ika affect non performing loan thiini wa mabengi na riu ngithi thiini wa mabengi maitu ri non performing loans sikinyite 683 billion uguo ni kuga waga kuria private sector na makaremwo ni kuriha mabengi nikirona indo cia wathi ngathiti-ini taru thikũ ici ndiona wathi ngathiti na thutha ri page 10 cia na thutha ngitara ri na muthio muroria Kenya ri mwero wa ngathiti ri ni auctioneers nyumba iratahwo andu ma SME ni maremirwo ni kuriha mbeca makambia gutahwo indo ciao kuko pending bills ici ri thiini wa budget ino riu twina ya 4.2 trillion riu guthukania muno ndiri handu ikirite ati ni kuriha pending bills uguo turoiga ona tha ici pending bills ciari cia mwaka uyu cikwiongerera hari ici na nikio turoiga atiriri pending bills ni ku affect economy na njira nene muno na ni affected already na kira twagirwo ni gwika ni ku make sure budget igithondekwo ri ikamba kurora aria marahetwo kandarathi private sector na ha thutha mwaka ucio rathirire ri mahambe marihu aiko matikurihwo ri priorities ingi twekira ha mbere ni iriku na rore thiini wa budget ya 4.2 trillion ri recurrent expenditure ni 3.3 trillion uguo na matina bagwikira na 3.3 trillion matinekira mbeca cia pending bills
na no turacokire turakora taru na tungikihutithia hau na ningwenda gathabu kiha kanini ri tukirikia ri no biuria atiriri thirikari no rega ni kuoya mbeca kuma magoti-ini kuri andu ikoiga ni kuhota kurogota 3.1 trillion kuma kwi magoti na ria mbere ni taxes tax revenue na riu ringi ni non tax revenue tax revenue ri ni mukoya VAT kuria mararihi andu aria mareka manufacturing na aria maragura indo supermarket juria tiri thirikari iroiga ikuruta mbeca ici hariu number 1 andu aria iroiga ri ni VAT yumaga he manufacturers mathondeka indo ciao manufacturers sector niyo private sector ni kuhinga irahinga mukaruta mbeca ku agikorwo muroiga mukaruta mbeca ici he kuma kwe pay income tax ri andu ingi makambuni ni kufuta marafuta andu thirikari nayo ni ranyihanyihia andu uguo pay ri muroiga mukaruta mbeca ku na ndu ni kunyiha maranyiha pay ndikoneka number 2 ri njuria atiriri tondu wa mbere ri muiguithanitie atia na manufacturing ati VAT ni makamwe mbeca icio tondu ni kuhinga marahinga na wewe roiga ni muroiga VAT mugatwira ni mukarogota mbeca ici na mugaci subject uhoro wa recurrent expenditure na mutiri na agreement na manufacturers ati mbeca ni makamunengera tondu ni kuhinga marahinga kamui kau kagiri kamuico ri no njuge atiriri thiini wa document ya treasury iri rarehetwo mweri wa March thirikari eka mathabu mayo iraturire kuringana muhare mwaka wa mbiririe nginya March ino turariho ri March 2025 ri thirikari actual budget supplementary tu ri yarehire kiuga ikirite budget ya 4.4 trillion no actuals iria maronete 3.16 nicio marahotete kurogota uguo ni kurai na ihoro ria 1.6 trillion by March muri urathirire muri umwe muthiru haha thutha matarari nacio thirikari ikuhota gucokaniria tia mbeca icio thutha wa mieri ino iri mweri wa March wena na wetano no wetandatu nigetha ihote kurikia project iria ciothe irekirite kuringana na mubango ule mabangite wa mbeca iria mekuona asanti bona mura tukirikiriria tondu rimwe ni gukoragwo no kunderi wa mbeca toguo bona miri akorwo gitariria ria twaga mbeca mihuko-ini itu riria magoti matugumira uri biacara no igire muno ria magekaya tukumanage kiria kinini twena kio atia nigetha tutigakirarire thengi Mr. Mushoki na ngucokia ngatho ona ngithene andu agwitu kuria Laikipia tondu na kimageithia Nyahururu na njuge kira kinini ke muko nikio kingiguteithia tondu ni kaba kanyoni kamwe wina ko gukira tunyoni 10 utari natuo na ni nguthii na mbere na kwaririria uhoro wigi gucenjia meciriria itu ndu wigi mbia na korwo no uhote kumanage kinini kiria wina kio na ndirauga ino niyo perfect solution no ni kuri na bata wa gucenjia meciriria itu as an individual tondu kiria wina kio no kio kingiguteithia nyuka ndoragagwo na muti utari guoko-ini yuragagwo na guoko kuria na muti uria wi guoko-ini so ningeria horo wa financial literacy na njira ya kuga ni na approach imwe njega ya kwimenyeria kumenyerera kiria kinini urona budget kiu kinini urona nigetha uhote gusurvive kahinda karitu save tondu savings is save kuria ndu managura migunda ni tondu ni masave ona ko ni muingira gikundi handu muri force naga go save ni wega gukira kwirugamia we wiki to mugiko mwe hamwe na ni mwiranite muri save magana mana o mweri kana ngiri imwe mbeca icio ni mugaciita ritwa the other thing ni ati avoid kuingira thiini wa mitego ya mathiri rira maundu me maritu undu wa kana ndukimenya ko prioritize mahitaji mothe matiganaine he mundu ugire ati no nginya wambe urie utanekira nguo na ni kuri kinyaga kahinda ka uritu utumaga mundu atue matua giki nikio gwamba gwika itaneka kiria kingi na ona gutari uguo reke tutikae gukua ngoro rucio rwitu rwiho twanomiriria mbura nyingi ona no tukumiriria ni tukumiriria as Kenyans na reke tucenjie meciria itu na Ngai arathime aria mothe marathikiriria thank you so much thank you muno gatho cia mwanya aganiria tuma nao mukiro wa studio nigetha ngui kuri mukiro uri kana kuri wa Mbui ni Robert Muraya ni mutaramu wa mahuthiro ma mbeca kuri mundu kiumbe na nginya hari bururi na mundu ugwitwo Ndungu Meiri nake ni mutaramu wa mathabu na utonga wa bururi guikie kuri wa Mbui nigetha nake arikiririe mukiro ucio ni ngatho Mushoki na tuguthi kwa imwe kuri we Grace na no nyende hi weta muhuri biashara utugwetere tu na njira nguhe ni maundu mariku ukwenda muno kana utanyite muno gukanaigwa makiariririo hindi ya budget muthenya wa kana otoria ndo the marauga uhoro wa thibitari na cukuru ciana tuthomithie ciana arafu tukore haria handu arimi tondu
irio nicio cituigaga togo gwe twamwa tuhinyiriria agriculture-ine itwahinyiririka uhoro wa mirimu it happens kuona uhoro wa njanjo twakinya handu ha njanjo ekeciana ma ugimari wa mwiri ati mwana aciarwo ri kuri njanjo iria maheagwo reke cituike cikoro ci available kuri ciana ciothe haya na cukuru reke andu othe mathome reke tuge na ati ciana cirakura cigithomaga utari na kuhinyiririo tondu ti andu othe maku afford ke kuriha ni ngatho muno angioka kuri gicira tukirikiriria na njira nguhe muno hihi no tuhe mamwe kana undu umwe tu ungenda gukorwo ukiariririo muthenya wa kana thengi muno wa boy na eroreri a Inooro TV uge waku na undu uria ngwendaga maybe kwariria ni uhoro wigie ndirorire finance bill iyo nariho kana ira iho thaici niraririe uhoro wa mabengi bank act nerauga irenda kuongerera capital ya mabengi ati mbere-ini nari 250 million capital ya bengi no marenda kumiongerera to 10 billion undu ucio ni ngwenda kuga reke tutige kuhura mabengi tondu mabengi maya arimi aria nini matihota ona twahura arimi aria nini ni ku reduce bengi icio na ru murimi uria murinde hota gukinyira karoni karia kanini nigetha hote kuiga mbia na undu ucio ngigirikiriria ni ati kuweteria anakitu ni maenda kana ni twina program icio cia gwakira anakitu manyumba no akoraga nyumba ire redio raithi muno akoneta milioni 4 matihota kugura uguo indo budget ino ni aririo horo wa indo cia miako nigetha indo cia miako ihote kuonekana njira ria yagirire na njira ya raithi nigetha nayo nyumba ya raithi at least nyumba ya 2 bedroom 3 bedroom ngide 2.5 mwana kene kuhota kugura tondu ndi milioni 10 ndehota kugura tugutura rento. Thank you. Ni ngatho muno ucio ni Charles Gicira uria ni chairman wa atwarithia a nduthi bururi-ini na notuma na Grace Owabere uria ni mwendia wa mitumba guku kana mucini wa Nairobi. Ngatho cia mwanya mucoki ndiui ugikura uhoro wigi budget ri mwa ni wa ui ni waiguaga ukiariririo budget ti ya bururi ni ya mucie to ni mugiathire tauni ina mama wanyu kana fanyu ukamwira ndirenda kindu kinae agakwira ndai gukugurira ukamuria niki na hindi yengi no waje ni ukugurira na wacokire ukigurira agakwira mathabuti mega ukamenya hau hari ka budget gataraingirana wega ugagieterera ugaikora ukimuririkanagia na muthenya mwe ugakinya akugurira kirorenda gukugurira koguo kamenya hari muno mwe hanyihagio muno ungi hakongererwo ugeterera to gutwerwo haha na muthio kona kirio kwendaga ni wikaga uguo ciana ciaku nega reke tuge mucoki angikorwo nie hari undu mwe urangenia muno mahinda-ini maria turi bururi-ini wa Kenya ni gukorwo ati ni urathie na kuja no gakora a Kenya ona maikarite kundu tumumu uguo magikorwo makiaririria uhoro wigi budget uhoro wigi atio ni mweri wa mugwanja ni uhoro wigi kana ni mweri uria turatanya gukorwo tukimenya bururi gukorwo ugiikara ati nginyagia mwaka wa 2027 na ngwiciria ni undu ucenjetie ona meciria ma a Kenya tugakorwo ati to uria twetagirira ka briefcase ihinda-ini ri ni urenda kumenya niki kiu kihau ka briefcase ine kau na tugakiuga ati ona ithu tugietereire gukiona muthenya ucio wa kana uria maundu magagikorwo magiikara guko bururi-ini tucireka briefcase kau kaihire mbeca cia bururi gwiciria tutioranirwo muno no uria wangenia ni atiriri hari undu umwe wathomithirio na ngakihoka ati ni ukoragwo ukiurumirira uhoro wigi gukorwo ati ni uwi ni ciaga ni wonirio ni ciagaga na ugakorwo ati ni wathomithirio kwibanga nawe na toguo twakirwo ri ukibange na mundu gwitwo maciara njira tutirihe hau no mucoki hari undu watwirire na ni mweri wa gatandatu turorete kana twi mweri wa kigana thaici mwena ndamurire mwena twi haha ndamurire ki gukorwo ni ugatwira werwo save hau hatina thina na gakena muno ni tondu yauma mwena waku na ugitwira ni ukwambiriria kaundu kari urimi wa ng'ombe na ngwiciria mwiroreri wa Inooro TV muthenya wa keri kiumia giukite mucoki ni agakorwo agitwira ukoretwo ukimutwara na njire hana atia angikorwo ni ambiririe ni njitagwo Wambui wa Macharia ngakwendithiria kiumia kiega urorima gukumia no ririkanage hindi ciothe wi wa bata
ng'ombe no ikorore indo nyingi tutiuga tutiaringithania tonga wa bururi na ng'ombe tiho hau kama na tutirege mucoki na ni njitaga Mũriũki wa Mũcoki tũgĩthiaga na mbere na ũrĩmi wa mahiũ gĩa na mĩaraho mĩega